Tũkwenda gũkũinĩra o we wĩ igũrũ mũno tondũ wĩna hinya igũrũ rĩa mahinya mothe. Tweneana tha-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ambanĩrĩria na ithuĩ tũkĩambĩrĩria service ĩno no tũtongorie nĩ ũndũ wa wega waku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũikare thĩ service ya gĩathĩ karatathi namba 70 mabuku-inĩ maitũ ma thara. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku Mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Gũthoma maathani na njĩra nguhĩ, na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire harĩ we nĩgetha amũrie ũhoro wega, na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega, akĩmũria atĩrĩ, Nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe? Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe na muoyo waku wothe o na gwĩciria gwaku guothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete wee mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tũikare thĩ nĩgetha tũheo ihoya rĩa mũthenya na ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa Epiphany. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe tondũ wa tha ciaku, rora ũrĩa twagĩte hinya, na ũtambararie guoko gwaku kwa ũrĩo, ũtũteithie na ũtũgitĩre mogwati-inĩ maitũ mothe, o na mabata-inĩ maitũ mothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Bwana tunasema Bwana thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu mũrango wa mbere kwanjia ĩmwe nginyie mũgwanja. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ marĩa atirĩrĩri bũrũri maciragĩra andũ, gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu bũrũri ũcio. Nake mũndũ ũmwe wa Bethilehemu Juda agĩthiĩ gatũũra e mũgeni bũrũri wa Moabi, marĩ na mũtumia wake, o na ariũ ake erĩ. Nake mũndũ ũcio etagwo Elimeleku, o nake mũka etagwo Naomi, namo marĩĩtwa ma airĩ, ariũ acio ake erĩ nĩ Mahaloni na Kilioni, nao maarĩ Aefiratha o kũu Bethilehemu Juda. Magĩgĩkinya bũrũri wa Moabi, magĩtũũra kuo. Nake Elimeleku mũthuriwe wa Naomi agĩkua, nake agĩgĩtigwo na ariũ acio ake erĩ, nao makĩgũrĩra aka thĩinĩ wa airĩtu a Moabi. Nao ũmwe etagwo Oripa, na ũrĩa ũngĩ etagwo Ruthu. Nao magĩgĩtũũra kũu ta mĩaka ikũmi. Nao, nao Mahaloni na Kilioni Magĩkua eerĩ. Mũndũ-wa-nja ũcio agĩkuĩrwo nĩ ciana icio ciake cierĩ, o na mũthuriwe, nake agĩgĩũkĩra me na aka acio a ariũ ake, nĩ getha acoke kwao, oime bũrũri ũcio wa Moabi, nĩ ũndũ aarĩ o kũu bũrũri ũcio wa Moabi nĩaiguĩte ũrĩa Jehova aririkanĩte andũ ake akamahe irio. Nake agĩkiumagara akiuma kũu marĩ na aka acio erĩ a ariũ ake, makĩgwata njĩra nĩguo macoke bũrũri wa Juda. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, sema iende mbele, maana tunasema iende mbele, sema iende mbele. Ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango wa ithathatũ tũgĩthoma kuma Luke chapter number 6 verse number gĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ macio o matukũ macio atĩ nĩoimagarire agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ akahoe Ngai agĩikara agĩgĩikara o akĩhoya Ngai. Gwakĩa-rĩ, agĩĩta arutwo ake agĩthura andũ 12 kũrĩ kũrĩ o akĩmatua arutwo, nao nĩo aya: Simeoni ũrĩa wetagwo na rĩĩtwa rĩngĩ Petero, na Anderea mũrũ wa nyina na Jakubu na Johana, o na Filipo na Bartholomayo, na Mathayo wa Timayo, o na Jakubu wa Alfayo, na Simoni ũrĩa wetagwo Ziroti, na Judasi na Jakubu na Judasi Mũisikariota ũrĩa wamũkunyanĩire. Nake Jesũ agĩikũrũka kĩrĩma nao, akĩrũgama handũ haraganu, we mena arutwo ake gĩkundi kĩnene na andũ angĩ arĩa moimĩte Judea guothe na Jerusalemu o na ndwere-inĩ iria cia iria rĩrĩa rĩnene o kũrĩa Turo na Sidoni. Nao nĩmokĩte maigue akĩheana ũhoro, na mahonio mĩrimũ yao. Nao andũ arĩa maanyariragwo nĩ ngoma thũku makĩhonio, na andũ othe a kĩrĩndĩ kĩu makĩenda mamũhutie, nĩgũkorwo hinya nĩwoimaga thĩinĩ wake ũkamahonia othe. Nake agĩtiira maitho akĩĩra nake agĩgĩtiira nake agĩtaara arutwo ake agĩtiirĩra arutwo ake maitho akiuga atĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ athĩni, nĩgũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩgũkorwo nĩmũgacoka kũhũnio. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu, nĩgũkorwo nĩmũgacoka gũtheka. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena, o na meamũre kũrĩ inyuĩ, na mamũcambie, na mathũkĩrĩrie rĩĩtwa rĩanyu nĩ ũndũ wa Mũrũ wa Mũndũ. Mũthenya ũcio kenai na mũtũhatũhe, nĩ ũndũ-rĩ, igai rĩanyu nĩ inene o igũrũ, nĩgũkorwo ũguo noguo maithe mao mekaga anabii mekaga anabii. No rĩrĩ, kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ itonga, nĩgũkorwo nĩmũrĩkĩtie kuona kũnyamario kwanyu. Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ mũhũnaga rĩu, nĩgũkorwo nĩmũgacoka kũhũta. Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ mũthekaga rĩu, nĩgũkorwo nĩmũgacoka gwĩthikĩra na kũrĩra na kĩeha. Kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ andũ arĩa andũ kaĩ mũrĩ na haaro-ĩ, inyuĩ andũ arĩa Makamũgathĩrĩria, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo maithe manyu mekaga anabii arĩa a maheni. Kĩu injiri no ĩrathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte o ũguo twĩturanĩre na Akristiano othe a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbũre hamwe ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ wa andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo na mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tigagai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga, ona kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya. No mwĩigĩrei ũtonga igũrũ, kũrĩa indo itarotaga, itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga, na kũrĩa gũtarĩ aici matũrĩkagia makaiya. Mwathani arogocwo. Tũikare thĩ, kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo. Gakinya Pauroke na Mwathani, Ewega Ngai Mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku ũnyotokia, ikahota kana nyo. Thikĩrĩria ũhoro mwega twatũire nduma-inĩ, Jesũ agĩũka akiuma igũrũ, agĩtũgũra goro, no watũhonokirie. Jesũ mũtharaba-inĩ akuire, etĩkia we e igũrũ agĩtũhoera. Gũtirĩ mũraika ũngĩakuire ta ũrĩa Jesũ akuire, akĩambwo na agĩthirĩkio, ũmwe thĩinĩ wa ũtatũ, no watũhonokirie. Jesũ mũtharaba-inĩ akuire, etĩkia we e igũrũ agĩtũhoera. Nĩũkwĩheana he Mwathani, nĩũmũinamĩrĩre, na nĩũkũmenya wega wake, na nĩekũhonokia. Jesũ mũtharaba-inĩ Twakagokwera. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ciothe ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe. Ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara mũthenya ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Baba, maitho maku nĩmandoraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmamboraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku, Mwathani wakwa, no nĩ njakũũa ngwende mũno na ngũigua. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku, Mwathani, no nĩ njakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũigua. No nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho, we ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũkuonete thĩinĩ wa ikĩro nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Mwathani. Ona ũgĩũka mbere itũ, Jehova Ngai, ũgatuĩka gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho, tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku na tũkoiga, Mwathani Ngai, nĩ wagĩrĩire. Nĩkĩo nĩ tũkire rũcinĩ rwega, Jehova Ngai, gũgũcokeria ngatho na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩtuonete magegania maku, Baba mwega, na tũkona ũgĩtũkua kĩndayaya, ũkona ũgĩtũhotanĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maingĩ, Mwathani, ũkona ũgĩtũrathima, Baba mwega, ona ũgĩtũhingũrĩra mĩrango ya irathimo ciaku. Nĩkĩo, Jehova, nĩ tũkire gũkwĩra nĩ thengiũ na twambararia rĩtwa rĩaku hamwe na athuri arĩa 24 na ciũmbe ciothe i igũrũ. Jesũ mwega, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku tũkiugaga, Mwathani, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũngĩ ũtũũraga na wagĩrĩire, Jehova Mwathani Ngai, tiga we, we mũũmbi wa igũrũ na thĩ, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũgatũũra kuo hĩndĩ ciothe. Mwathani, ĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ na ũkiumie mũrũcinĩ rwega, Mwathani, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani nĩ twagĩgũtĩĩa na twakwambararia ona tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre Jehova Mwathani Ngai gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ Jesu mwega tũtinogetio nĩwe kana tũkaigua Mwathani Ngai he handũ hangĩ tũngĩenda gũthiĩ. Ĩtĩkĩra Baba mwega gũtwarana hamwe na ithuĩ mahinda me mothe, nĩgetha ũtũũre wĩ Ngai witũ, ũthamaki waku ũtũũre ũthegeaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona thĩinĩ wa matũũra maitũ Mwathani, na nĩgetha ngumo na ũgoci ciothe igagũcokagĩre na igatuĩka hinya witũ na igatuĩka ũteithio witũ mahinda me mothe. Wĩ Ngai mahinda me mothe, we ũtũũraga tene na tene na ndũcenjagia. Nĩ twagĩgũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku, twakũria Baba mwega ona thĩinĩ wa bũrũri witũ wĩtĩkĩre kũũtongoria Jehova, na nĩgetha Mwathani Ngai bũrũri ũyũ watũheire wa Kenya ũikarage ũrirĩtwo nĩwe na ũkamenyererwo nĩwe, nĩ tondũ rĩrĩa woka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai, maũndũ mega nĩ monekaga na maũndũ maingĩ nĩ maikaraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩtĩkĩre Mwathani mwega gũtũcerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na makĩria thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũhe wendo waku ũrĩa Mwathani Ngai watũtigĩire na ũrĩa Jehova Mwathani Ngai ũtwendete naguo. Wĩtĩkĩre Mwathani Ngai nginya thayũ waku gũkoragwo wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩgetha rĩrĩa tũgũikara kuo Mwathani Ngai tũgatuĩkaga andũ makũiguithania, andũ megũikara na thayũ na andũ mekwaria rwario rũmwe Mwathani. Nĩ twagĩgũtĩĩa Jesu mwega na twambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa nginya ciana iria ũtũhete Mwathani, ona kwĩna mogwati maingĩ Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani marakũra, twamaneana moko-inĩ maku nĩ tondũ guoko gwaku kwĩ hinya, guoko gwaku nĩ kũĩ kũrira na guoko gwaku nĩ kũĩ kũmenyerera. Ĩtĩkĩra kũrathima ciana citũ Mwathani, ũcigitĩre kuma mogwati-inĩ marĩa mangĩmakora Baba, na nĩgetha citũre Jesu mwega ikũgathaga na igũkumagia, na cikare ciana njĩhokeku na ciana ikwĩhokera maũndũ manene, nĩ tondũ Baba mwega nĩ ũkũmarira na nĩ ũkũmamenyerera. Nĩ twakũhoya Mwathani Ngai na nĩ ũndũ wa matũũra maitũ, twakũria Ngai mwega ũtũũre ũtũgitĩrĩte na ũtũmenyereire, na nĩgetha matũũra macio ũtũhete Baba maikarage Jehova Mwathani Ngai maroretwo nĩwe na macũthĩrĩirio na ritho rĩa tha nĩwe Mwathani. Na nĩ tũĩ weka ũguo Ngai nĩ tũrĩhotaga gũikara na thayũ na tũkarĩaga kuma ũthamaki waku na tũgaikaraga kuo Mwathani Ngai tũhoreire, nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku amwe Mwathani Ngai nĩ maraigua ngoro ciao cinamĩte, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũinamũra ngoro icio Jesu mwega. Angĩ Baba mwega mĩrĩ yao ndĩraigua wega, no we wĩ Ngai Rafa ũrĩa ũtũũraga Mwathani Ngai atũhonagia. Ĩtĩkĩre kũrathima ndawa iria ndungata ciaku irahũthĩra Mwathani, na wĩtĩkĩre kũmahutia thĩinĩ wa mĩrĩ yao, na nĩgetha ũmahonie Jehova Mwathani, na nĩgetha marahage wega waku mahinda me mothe. Kũrĩ angĩ marabatara kũhingũrĩrwo mĩrango yaku ya irathimo Mwathani, ĩtĩkĩra kũmaririkana ona ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Angĩ marabatara irathimo ciaku Jehova Mwathani, nĩ twakũria Ngai tũkwĩnyihĩirie wĩtĩkĩre kũririkana ndungata ciaku no mahingũrĩre mĩrango ya irathimo ciaku ihinda rĩrĩ. Angĩ nĩ maragerera maũndũ maingĩ maritũ Mwathani, matangĩhota nginya kwĩra mũndũ. Jesu mwega we ũtũũraga tene na tene, nawe wonaga ngoro citũ thĩinĩ. Ĩtĩkĩra kũririkana ndungata ciaku Baba mwega ona ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtũhoragĩria thĩinĩ wa ngoro citũ, ũgĩtũhotanagĩra kuma ũcio mũũru Mwathani, ona ũgĩtũheaga hinya nĩgetha Jehova Mwathani Ngai tũhote gũthiĩ na mbere, na nĩgetha tũkinyũkie tũkĩmenyaga atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Ũtheri waku nĩ ũgũtwarĩra, nĩ ũgũtũnyita na guoko gwaku gwĩtha, nĩ ũgũtũtongoria Mũthamaki Ngai mwene hinya wothe, na nĩ tũĩ mũico wa ũhoro wothe nĩ tũtũrĩtuĩka ahotani, nĩ tondũ Baba mwega nĩ ũgũtuĩka kĩruru kĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo twagwĩta rũcinĩ rwega, nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani Ngai woka mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega, gũtũhotanĩra na ũgatuĩka hinya witũ na ũteithio witũ mahinda me mothe. Nĩ twagĩkwambarania na twatĩĩa rĩtwa rĩaku, tugaga Baba Mwathani Ngai wĩ mwagĩrĩru mahinda me mothe. Gĩikara thĩ rĩu kũigua kiugo gĩaku Ngai, nĩ tũgwetereire na nĩ tũhingũrĩte matũ maitũ ma ngoro, nĩgetha Jehova Ngai warie na ithuĩ, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũtũteithie tũkũgathage na tũkumagie rĩtwa rĩu rĩaku Ngai, na rĩgatuĩka rĩa kuonekana na rĩa kũgĩa hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mahinda me mothe. Aria na ithuĩ Mwathani, na nĩgetha Jehova ngoro citũ ciigue atĩ nĩ cihũnĩtio nĩwe na nĩ ciongereirwo hinya nĩwe. Twahoya nĩ ũndũ wa mũheani kiugo Ngai, twakũria onake ũmũrathime ona ihinda-inĩ rĩrĩ hamwe na bamĩrĩ yake, ũmeke wega. Hoyaga nĩ tondũ nginya wa mũtungatĩri ona ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, Nĩ twakũrio nakĩo. Mũrathime no mwĩke wega hamwe na bamĩrĩ yake, ũmatungatĩre Ngai na ũmatũrie wega-inĩ waku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mĩbango yothe ya kanitha ũyũ, Jehova, tũmĩigĩte moko-inĩ maku, getha Jehova Mwathani Ngai ũtũhotanĩre, ũtũhe ũhotani, ũtũtongorie, ũtũmenyerere Mwathani, na ũtũranie hamwe na ithuĩ. Twagĩgũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Twehitha haku rungu rwa mathagu maku na tweiga moko-inĩ maku Mwathani, getha ũtũre ũtũkuĩte na ũtũre ũtũmenyereire matukũ mothe. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Maũndũ mothe. Njũrĩte hinya nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, ĩkũmenya ndĩ nawe. To invite our secretary nĩgetha tũthome. Kanitha, Mwathani agocwo. Mũthenya wa kiumia wetatũ, kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa ĩrĩ, nĩngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire, na wĩ hau ndwĩrĩga gũthoma na ithuĩ, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Marĩtwa njĩtagwo Wangarĩ na wa Stella, na Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngoretwo itegũka kanitha tondũ nĩ ndakoretwo nĩ moritũ. Hĩndĩ ndarĩirwo nĩ kĩongo na matũ, ngĩigua ndathiũrũrũka, ngĩambia gũthiaga ngĩcagaga, ngĩkwo operation. No rĩu ndĩ mwega, Mwathani nĩ anyonekanĩire na rĩu nĩ hotete gũka kanitha. Ndĩragoca Mwathani tondũ gũtirĩ ũndũ ũmumaga na thutha na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Nĩ oĩ gĩtũmi, na okorwo nĩ ũremi wakwa, na okorwo nĩ maũndũ mangĩ ndingĩmenya, no nĩ ndĩrahoya anjohere na thiĩ na mbere na kũnyitanĩra, na ndikanacoke gwĩka maũndũ marĩa hihi mangĩtũma ngorwo nĩ ndĩraherithĩka, na Ngai athiĩ na mbere na kũnjĩka wega. Ngai agocwo. Na gwĩke wega. Ithuothe nĩ tũiguĩte tũnyitĩtwo ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, hamwe na area dean na kĩama gĩa kanitha, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya ũyũ wa ngwatanĩro theru. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa Mũcatha Project. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire, Agri Service matũheire 10,620, Kikuyu Service 12,585, ciothe ciaturanĩrwo igoka 23,600. 205. Tũthiĩ na mbere na kwĩheana nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa Mũcatha Project, na ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Ann Mũmbi. Kiumia gĩũkĩte nĩ tũga celebrate birthdays cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa 10. Sorry. Mweri wa 2. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ mũthenya wa Aramithi. Irathi cia kũbatithio na kũigĩrĩrwo moko no ireyandĩkithia, andũ nĩ mareyandĩkithia, na ũmũthĩ nĩguo mũico wa kwĩyandĩkithia. Mũndũ ũngĩenda kwĩyandĩkithia one Evangelist Stanley. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maroiga nĩ gũgakorwo na fellowship ya Mothers Union ya prayer and fasting ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa St Andrews Ndenderũ mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia othe nĩ marorio magathiĩ kuo na magekĩra uniform. Ningĩ nĩ tũrerwo kuma kũrĩ Mothers Union atumia arĩa makwenda kwamũrwo meyandĩkithie na committee ya Mothers Union. Nĩ kũrĩ na ndagĩtarĩ kũrĩa Mother Mercy Home, na nĩ magakorwo kuo mũthenya wa mweri 17 nginya mweri 20, na magakorwo makĩrora mĩrimũ o yothe. Atumia arĩa matoire tũbuku tũrĩa twaheanagwo nĩ committee ya Mothers Union mũthenya wa Sunday nĩ marorio moe kũrĩ Rosemary wa Mũngai thutha wa service. Arĩa mangĩenda kuona athuri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo na rũciũ thutha wa service. Kiumia gĩ mbere itũ kĩa mweri 23 kwĩ Mwarimũ Kabathei Bursary Fund nĩ magakorwo makĩrugũria bursary fund ĩrĩa ĩrĩheagwo andũ arĩa marathiĩ colleges na university, na nĩ maroria andũ arĩa makoretwo makĩheo bursary ici cia Mwarimũ Kabathei no manyitanĩre nao mũthenya ũcio ĩkĩrugũrio nĩ patron, na ĩgakorwo service-inĩ cierĩ. Ũcirika wa andũ akũrũ ũhana ta ũũ: Jumaa ũgaheo itũra rĩa Judea, Galili, Jerusalem na Macedonia. Jumaine makaheo Bethlehem na Nazareth. Kuma kũrĩ cell groups Judea magacemania kwa Jacinta Njung'e mũthenya wa Jumaine thaa 10. Nazareth magathiĩ gwa Stephen Mũnga kana wa Kahĩndo Jumaine thaa 10. Bethlehem magathiĩ kwa Joyce Nyambugi kana wa Kagũre Jumaine thaa 10. Itũra rĩa Galili nĩrĩorio matithie thutha wa service. Bethlehem, Jerusalem na Macedonia na Nazareth nao nĩ marorio matithie thutha wa service. Ndĩna marũa ma Neri Wanjirũ Njoroge, Peter Njung'e Njenga na Jane Nyabandĩ Kũng'ũ. Menyithia cia ikuũ, tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Gatũmwa Ng'ethe kana Kurio kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Aramithi nĩ wa itũra rĩa Mahĩndĩ, Karura ka Nyũngũ. Mahoya maraharĩrĩrio kũu kwao mũciĩ, Karura ka Nyũngũ, Mahĩndĩ, kuma thaa 11. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Bamĩrĩ ya John Kamau Gĩkure maratũmenyithia gĩkuũ kĩa John Kamau Gĩkure kana wa Nyakĩnyua. Maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao nĩ Mũiri-inĩ na nĩ wotheri wa Karura ka Nyũngũ. Ma mũthuri ũcio nĩ ma Jumaine. Kuma St Tito Girls High School nĩ marauga nĩ maraheana scholarship kũrĩ arutwo a form 4 students arĩa matarĩ na school fees. Kana day scholars kana ciana cia day scholars arĩa mangĩkorwo makĩenda ũteithio wa kũrĩhĩrwo cukuru, na nĩ marorio no mathiĩ kũu cukuru mũthenya wa Jumaine nĩguo maranĩrie. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Na mbere na service. To appreciate our secretary ani akĩharagĩria kuoya ihiga, no ngwenda gũ clarify kĩndũ kĩmwe, tondũ rĩmwe maũndũ nĩ mathiaga magakinya mwena ũyũ na magakinya mwena ũyũ ũngĩ. Rĩrĩa tuma service-inĩ ya gĩthũngũ, twanĩrĩire Jumaine tũgathiĩ ũcirika Judea, Galili, Jerusalem, he mũtumia ũmwe wa Macedonia wĩna haha. No twacoka vestry, twamenya Galili kwĩna mathiko mũthenya wa Jumaine. Twaiguana? Koguo nĩ kũgarũrania twagarũrania, mũthiĩ mũmere, tũkaheana Galili, Jerusalem, Judea na Macedonia, tũkamahe gĩathĩ Friday, Tuesday. Na marĩa moima a Friday nĩ gũthamia twamathamia, twamatwara Jumaine. Koguo nĩgetha gũtigakinye information ĩhana ta ĩtaraiguana, kĩu nĩkĩo gĩatũma program ĩyo ĩcenjie. Koguo Friday nĩguo tũkaheana Judea, Galili, Jerusalem and Macedonia twĩ hamwe, na waci angĩ tũkamahe Jumaine nĩ Bethlehem na Nazarethi. Koguo mũthiĩ mũkinyie ũhoro ũcio wega ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tũtikũmenyete kwĩna mathiko Galili mũthenya wa Jumaine. Ndĩroiga ũguo nĩgetha ni mũmbi oke ndamenya kana nĩ wa Ng'ang'a kana nĩ wa Njung'e. Alright, akĩrĩkia kuoya ihiga, andũ arĩa mena taithi na mĩhothi, ngatho o ingĩ ciothe nao makorwo magĩũka. Thank you. Mwathani akumio kanitha. Hey, praise God. Ah, nĩ mũranjigua? Hey, Mwathani akumio. Hey, njoerai moko ũguo tũgeithanie. Praise God. Hallelujah. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hey, na twĩragwo ũcio nĩguo mũtugo wake. Na njuge nĩ ndetwo Ann Mũmbi wa Njung'e. Ah, na mahinda maya ma rũcinĩ nĩ honokete, nĩ ndĩroiga Jesu Kristo nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ angenetie mũthenya wa ũmũthĩ, akahe muoyo, na nĩkĩo ndĩraigua gũcanjamũka na gũkena nĩ tondũ wa muoyo ũcio Ngai ahete. Njuge nĩ nderwo ndũgame ndĩmwĩtie ihiga o ta ũrĩa twarĩkanĩire, nĩ tũkoragwo karĩko atĩ o Sunday nĩ tũrĩũkaga nĩ ũndũ wa project ĩyo itũ ya mũcatha, na nĩgetha kĩoneki kĩu kĩambĩrĩirio nĩ mũtungatĩri witũ, tũteithanie hamwe na mũtungatĩri, na nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩkinyanĩre. Nĩkĩo ndakĩrũgama na nĩgetha mũndehere ihiga. Maandĩko matwĩraga tũtikanoge nĩ gwĩka wega, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinyanĩra no tũkagetha. Wĩra ũyũ tũraruta wa Ngai ti wa tũhũ, wĩna magetha, na mahinda makinyanĩra Ngai no egũtũma tũgethe nĩ ũndũ wa tha ciake na wĩhokeku wake. Rĩu ngiuge mũgĩũke o ũrĩa arĩ mũtugo, tũke tũrute wĩra ũyũ wa Ngai, tondũ wĩra wa Ngai ti wa tũhũ. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩ ndekĩra ihiga rĩakwa, ĩtĩkĩrai gũkĩra nĩgetha mũrehe ihiga tũthiĩ na mbere na project ĩno, na twĩna ma Ngai no egũtũma ĩkinyanĩre, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jina la Yesu liinuliwe, jina la Yesu liinuliwe, jina la Yesu liinuliwe, jina la nguvu zote. Jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu lipewe sifa, jina la nguvu zote. Jina la Yesu liheshimiwe, jina la Yesu liheshimiwe, jina la Yesu liheshimiwe, jina la nguvu zote. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la nguvu zote. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la nguvu zote. Okay, Mwathani amũrathime mũno kanitha na ndigithũ cianyu Ngai aciyũrĩrĩrie. Praise God, tũgĩthiĩ na mbere. Wale ambao wako na tithes na thanksgiving yoyote, tafadhali. Tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũgũcokeria ngatho kumana na umithio wa irathimo iria ũmarathimĩte nacio mawĩra-inĩ marĩa marutaga, me ma kwandĩkwo, me ma biacara, kuma mĩgũnda-inĩ yao, kũngĩ kũingĩ Mwathani ũmarathimĩte meyonagĩra ũteithio kuo. Moka gũkwĩra thengio kuma gĩtina kĩa ngoro ciao, kwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmagitĩrĩte na ũkamariĩra kumana na memenyi, ũkamarĩithia Mwathani kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ũkamatongoria kũrĩa kwĩna maĩ mena ũhurũko. Nĩ ũthiĩte na mbere kũriũkia ngoro ciao na kũmatongoria na njĩra cia ũthingu Mwathani, ũkamarathima wĩra wa moko mao. Amũkĩra ngatho. Matega moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre kũmaririkana na mabataro mao, wĩtĩkĩre Mwathani kũmagitĩra na kũmarĩithia. Ũteithio waku maikarage hakuhĩ Mwathani, wĩhokeku waku Ngai ũkoragwo wĩ ngo ciao Mwathani. Maũndũ-inĩ mao mothe marĩa mekaga Ngai Ithe witũ twandĩkĩre nĩ marathime nĩwe, nĩgetha Mwathani ũkamarĩithagia kũrĩa kũiyũrĩte wega na ũtugi waku. Kĩmatongoragie no meke wega. O ũmwe wao Mwathani marĩ mabataro marĩa marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kũmaririkana na ũmahingĩrie kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Tũrauga thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7 tũhoe nĩ ũgũtũhe tũringaringe nĩ ũgũtũhingũrĩra, twamatha nĩ tũkuona. Twahoera andũ aya ndungata ciaku Mwathani, mahoya ũkamahe, maringaringa mũrango nĩ ũndũ wa mabataro matiganĩte Mwathani ũkamahingũrĩra na ũkameka. Mamathi ũthiũ waku Ngai nĩ tondũ wa mabataro matiganĩte, ndũkanamatiganĩrie Mwathani, ũmaiyũrĩria wega waku. Magitĩre kumana na kũrĩ thũ, makũmĩre cianangi Mwathani, ũmenyerere mawĩra mao, ũrathime mĩciĩ yao, ũrathimage wĩra wa moko mao, riumagara rĩao na icokero rĩao rwarĩta rĩrathime Mwathani. Kĩmatega moko-inĩ maku mamaiyũirwo nĩ tha, nĩgetha ũmeke. Rĩu iheo ici Mwathani moka nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ciũkie ũcirathime, ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona makĩria. Guo wega waku Ngai ũikaranagie hamwe, ũkĩmatongoragia na ũtugi waku mwega, matwarage hingo ciothe na ũteithio waku Kristo. The Lord God Almighty bless you and keep you. Kanisa madukani, gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Mwarahũke mũinĩre Ngai. Twaraũke tũinĩre Ngai akene. Twaraũke tũinĩre Ngai akene. Kanitha nĩ wĩtĩirwo muoyo. Twaraũke tũinĩre Ngai. Kanitha nĩ wĩtĩirwo muoyo. Twaraũke tũinĩre Ngai akene. Ĩni twaraũke tũinĩre Ngai akene. Nĩndutetwo kũndũ kũraya, ihoya rĩakwa Ngai akaigua, ndamwetereire o ngirĩrĩirie, kĩnduta irima-inĩ rĩa ũkai tũine nĩ kĩa baba, haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩtinie nĩ mwatha, ũkai tũine nĩ kĩa baba, haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩtinie nĩ mwathani, nginyithĩtie igũrũ rĩa ihiga, ekĩra kanua gaka rwĩmbo, rwĩmbo rwerũ ndĩmũinagĩre, kĩgoco gĩkĩ kĩnene, ũkai tũine nĩ kĩa baba, haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩtinie nĩ mwatha, ũkai tũine, haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩtinie nĩ mwathani, ũthingu wakwa ti mũiganu, niĩ ndĩhokaga hinya wake, na ngerirĩria ũtugi wake, tondũ arathimaga ũrĩa ũkai tũine, oh haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩtinie nĩ mwatha, ũkai tũine nĩ kĩa, oh haleluya, ararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩtinie nĩ mwathani, nĩ ndoiga nĩ ndathimĩte, ndoiga nĩ wega mwathi wakwa, ũtũmaga mũthĩni atonge, kĩgoco gĩkĩ kĩa ũkai tũine, oh haleluya, ararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩtinie nĩ mwathani, ũkai tũine nĩ kĩa baba, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ, hau ndĩtinie nĩ mwathani, atĩ nĩ ndoiga nĩ ndathimĩte, ndoiga nĩ wega mwathi wakwa, we ũtũmaga mũthĩni atonge, kĩgoco gĩkĩ kĩamũkĩre. Njoke njũrie andũ arĩa othe marĩ a praise a mission team mwĩtĩkĩre na mũndũ wothe wĩ mwĩto ũmĩceni ũkoragwo wĩ mwĩto to gũkĩra rũcinĩ ũkoiga nĩ ũgũthiĩ ũmĩceni. Kũrĩ andũ makoragwo mena rĩtana rĩa ũmĩceni, angĩkorwo nĩ ũrĩ rĩtana rĩa ũmĩceni na praise team mwĩtĩkĩre tũcemanie harĩa nja thutha wa service ĩno, twaranĩrie kaũndũ kamwe kana twĩrĩ, na nĩ njũĩ mwathani nĩ egũtũrathima. Andũ a Bethlehem nĩ mũraririkana gĩthomo nĩ kĩanyu mũthenya wa Sunday, koguo mwĩbange, ithuĩ tũgakorwo twĩ off, tũgakorwo tũikarĩte mwena ũrĩa ũngĩ, koguo mwĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Njũrie kwaya ĩtũtongorie na rwĩmbo namba hymn number 208 nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkĩrehage mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Rekei tũrũgame. Excuse me, nĩ mũraigua ta tũraina? Ndĩraigua twĩ kũraihu na rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩa rũrĩ mwĩ cama mũno tũinaga wega. Ta rekei choir hit the song from the beginning na ithuĩ tũke tũmũjoinĩte tũcokere rĩngĩ kuma the first stanza. Kũringĩrũ ngoro-inĩ yakwa, inagĩre Mwathani nyĩmbo. Etwo nĩ Ngai kuma matu-inĩ gwake, hingo ciothe ngagĩa na thayũ. Thayũ mwega mũno, umĩte kwa Baba. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete mweke tũgomane nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũno Ngai nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũtungataga na maũndũ matigaine rĩrĩa tuoka. Rĩngĩ tũkaga tũteng'eretio mũno nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, na twagwĩta nĩ ũtũiguaga na ũgatũteithũra. Na Mwathani nĩ tũkaga rĩngĩ tũtindĩkĩtwo mũno nĩ iũndũ, na andũ magĩtuona makona andũ agemu mũno na athaka, na rĩngĩ ngoro-inĩ citũ gũtirĩ thayũ. Toguo tũkũina rwĩmbo tũhe thayũ ngoro-inĩ citũ. Nĩgetha Mwathani Ngai, ũrĩa twatonya thĩinĩ wa mĩrango ya nyũmba ĩno tũtikaime guo, tondũ nĩ weranĩire hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩno yahingũragwo atĩ tũngĩgoka gũkũ tũteng'eretio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ ũgatũhe kĩhurũko. Weranĩire tũngĩgoka gũkũ Mwathani tũiyũirwo nĩ maithori, nĩ ũgatũgiria maithori maitũ. Weranĩire Mwathani atĩ tũngĩgoka gũkũ tũrĩ mbara-inĩ, nĩ ũgatũkinyĩria thayũ waku. Na ũguo tũtirĩ na nganja, tondũ Mwathani tũkĩte haha na ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twakũmenyithia mabataro maitũ, na Mwathani no tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩhoka atĩ nĩ ũgũtũkĩra na nĩ ũgũtũteithia. Na makĩria Jehova twagũthaitha gũtikagĩe ũmwe witũ ũgũthiĩ ũrĩa okire. Ithuothe tũinũke twarĩirio nĩwe, no mũno makĩria Mwathani tũgũkuhĩrĩirie tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma na Ngai mũheani thayũ. Twarĩrie kiugo gĩaku na kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. No tũikare thĩ na njoe mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani arogocwo. Rĩu mwamenera kĩ mwarega kũngeithĩka mũngĩũrio biũ biũ biũ. Ona mũndũ oya guoko wega, oya guoko wega, oya guoko, ũrore ũcio ũngĩ kana nĩ aroya. Ĩĩ Mwathani arogocwo. Woe na ũrore kana nĩ areka atĩa. Arehe mũtumia ũtaroya, thengio nĩ kũhonoka. Mwathani arogocwo. Gwitũ gaciĩ tugaga ũkoya na ũkarora ũcio ũngĩ kana nĩ aroya, tondũ no ũkorwo araga kuoya tondũ gwĩ kĩbeti gĩaku thĩiniĩ nawe ndũrarora kana nĩ aroya. Bwana asifiwe. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mweke wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũnyitanĩre thĩiniĩ wa service ĩno. Njĩtagwo Stephen Mathenge wa Kĩnyanjui. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmũkenagĩra nĩ ũndũ wa kũhonokia na agacoka akanjĩta wĩra-inĩ wake ndĩmũtungatĩre. Ũtungata wa oro mũthenya ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa All Saints Gaciĩ oro haha mũhuro. Nĩ mũĩ Gaciĩ? Nĩ mũĩ Gaciĩ? Mũĩ Gaciĩ atĩa? Tiga ũigue gĩcambio. Kĩu gĩcambio nĩ kĩambĩrĩria. Andũ a mũkũi biũ no mwĩte andũ a Gaciĩ mĩici na nĩ ciana cianyu biũ. Biũ na nĩ ciana cianyu ti ũhoro. Kũu nĩkuo ndungataga na nĩ tũkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ũtungata ũcio. Ũndũ ũrĩa interesting mũno area dean, harĩa hothe ndathiĩ nja ya Gaciĩ, ngoria andũ moĩ Gaciĩ atĩa, ndiagaga kũgweterwo matheri. Ona rĩu no ndagweterwo nĩ mũndũ haha praise and worship-inĩ, na nĩ ndona nũ, na ndigwĩtinda ngiuga nũ, no nĩ arĩ sister makoragwo me mahatha, no ndigũkiuga nũ, ndigwĩtinda ngĩkiuga nũ. No nĩ tũgocaga Ngai nĩ gũtũhe ũtungata itũra rĩu, na nĩ ngenete nĩ gũgĩũka ũmũthĩ. Niĩ ndirĩ mũgeni mũno gũkũ, nĩ ngĩte na mĩeke ĩigana ũna ya gũka gũthoma na ona kũrehe kiugo kĩa Ngai, njũrĩtio nĩ area dean. Area dean wanyu nĩ maitũ witũ wa kĩroho biũ, nĩ atũrerete tũrĩ anake anini na agĩtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tweriragĩria gũkaingĩra ũtungata. Nĩ atũrutĩire wĩra mũnene mũno mũno mũno, na nĩ tũgũtĩaga mũno mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Area dean, we never take it for granted. Na nĩ njugaga she is a mother. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me ũtungata-inĩ, no area dean Grace nĩ maitũ, she is a great mother. Na koguo nĩ tũgũgĩtĩĩka mũno ona nĩ tondũ wa ũmũthĩ. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu, tũkũrora maũndũ merĩ, mũrango wa mbere na wa kerĩ, na nĩ tũthomeirwo ũhoro ũcio. Na ndinamwĩra nĩ hikanĩtie ndĩna mũtumia, na Ngai agatũrathima na twana. We ũngĩceracera gũkũ wone twana tũhana, ndũgathĩne nĩ twakwa. Nĩ ngũkĩte natuo, ũgĩcia tũrĩ o gũkũ nja tũgĩthaka, na nĩ tũgũkĩra Ngai nĩ wega nĩ ũhoro ũcio. Mweri ũyũ wa February, tũraria ũhoro wa trusting the game changer, kwĩhoka Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ. Trust the game changer. Na tũrarora na tũgathoma na ibuku rĩa Ruthu. Angĩkorwo we ndũrĩ mũthomi wa maandĩko mũno mũno mũno, ndũrĩ kĩheo kĩu, nĩ ũiguaga nĩ wĩringagĩrĩria na nĩ ũremagwo na nĩ wendaga mũno gũthoma Bibilia, ambĩrĩria na ibuku rĩa Ruthu. It's a very good starting point. If you struggle with reading the Bible, ambĩrĩria na ibuku rĩrĩ. Rĩrĩa gũthiĩ Bible study kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ, na ngĩũria andũ arĩa twarĩ nao, nyina wa Musa etagwo atĩa? Ngĩmũria, mamu wa Musa rĩ, etagwo atĩa? Akĩrora na nderaga o mũndũ na rita rĩake, ũmwe akiuga ndoĩ, ũguo ũngĩ. Rĩu ũrĩa wamakirie nĩ ũrĩa wanjĩrire atĩ mamu wa Musa etagwo wa Mose. Rĩu we okorwo ndũgũkĩenda ugage ũguo, ũthome Bibilia na ũmĩnyite wega mũno. Na rĩrĩ nĩ ibuku rĩega rĩa kwambĩrĩria, ibuku rĩa Ruthu. Thĩinĩ wa Bibilia kwĩ mabuku merĩ tu metanĩtio na atumia, ibuku rĩa Ruthu na ibuku rĩa Esther. The only two books in the Bible. Na rĩrĩ nĩ rĩega mũno, a very good starting point. Rĩheanaga karũgano ngwenda gũkũganĩra ũndũ ũtakariganĩrwo, tondũ ibuku rĩrĩ rĩheanaga karũgano ga bamĩrĩ ĩmwe, na rĩambagĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, na nĩguo twathomerwo nĩ lĩrinda witũ, atũthomera wega mũno mũhunjia, atĩ thĩinĩ wa matukũ marĩa atirĩrĩri bũrũri maathanaga. Ũkĩigua maandĩko moiga ũguo, wende kwĩyũria nĩ matukũ marĩkũ macio. Ngĩcoka na hau thutha, ũgũkora atĩ matukũ macio maretwo matirĩrĩri bũrũri. Thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri 17 kamwari ka mbere kaugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ ekaga ũrĩa ekuona kwagĩrĩire, tondũ Isiraeli gũtiarĩ mũthamaki. Mũndũ ekaga ũrĩa ekwenda, na nĩ ũĩ mũndũ agĩka ũrĩa ekwenda gũtithakaraga mũno, gũtikoragwo gwĩ kwega mũno. When a person does what they find fit, gũtikoragwo kwĩna mũbango. No tũkerwo hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ kwarĩ thayũ rĩ, tũgatarĩrio atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa yarĩ ya mũthuri wetagwo Elimereku. Uga Elimereku. Elimereku, uga wega. Andũ arĩa othe maracũnga, ugai Elimereku, na no maroiga haya. Kwarĩ mũthuri wetagwo Elimereku. Mũthuri ũyũ wetagwo Elimereku rĩ, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Ngai nĩ mũthamaki, kana Ngai nĩ mũthamaki wakwa, God is my king. Githĩ rĩu ti rĩtwa rĩega? We, rĩtwa rĩu githĩ ti rĩega? Rĩu kwĩ marĩtwa we tũkoragwo namo, ta rĩu rĩakwa njĩtagwo Mathenge. Rĩu kwĩ marĩtwa andũ makoragwo namo, ũngĩgeria gũcaria ũrĩa rĩroiga na meaning no wage. Rĩu rĩ, ũyũ etagwo Elimereku, kuga Ngai nĩ mũthamaki, God is king. Agĩcoka akĩheo mũtumia nĩ Ngai wetagwo Naomi. Naomi rĩgĩtaũrwo nĩ kuga mũthaka ũyũ, na gĩthũngũ nĩ pleasant. Na ũngĩona mũndũ akĩheo rĩtwa rĩa gwĩtwo mũthaka ũyũ, no mũhaka akorwo arĩ mũthaka, no mũhaka akorwo arĩ mũthaka. Rĩu ũrona mũthuri mwega mũno gwĩtwo Elimereku na mũtumia wake ũgwĩtwo mũthaka ũyũ, nĩ ũrĩa arĩ mũthaka, na maikaraga kũu Isiraeli. Ngai agacoka akamarathima na ciana igĩrĩ cia anake. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Isiraeli mwana wa kahĩĩ nĩ ekĩrĩirwo mũno. Ndakorwo ndamwĩra no mabuku merĩ tu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro metanĩtio na atumia, Ruthu na Esteri, na kĩrĩkanĩro kĩ mabuku 66, 66. It was a patriarchal society. Ũhoro wa arũme kana athuri kana anake nĩ wekĩrĩirwo mũno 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 makĩria mũno. No mwe wa maũndũ marĩa mũyahudi etĩagĩra mũno mũndũrũme nĩ gũkorwo we nĩ arĩ na mwana wa kahĩĩ ahetwo nĩ Ngai. Na rĩu mũthuri ũyũ gwĩtwo Elimereku na mũtumia wake Naomi matiahetwo kahĩĩ kamwe, mahetwo tũigana, mahetwo twĩrĩ, anake erĩ. Ũmwe etagwo Maharoni, nake ũrĩa ũngĩ etagwo Kilioni. Ĩyo nĩ bamĩrĩ njega, na nĩ makenagĩra Ngai nĩ ũrĩa maikarĩte, tondũ andũ acio ũira wa ma nĩ maigĩtwo wega nĩ Ngai. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri ũrĩa maikaraga rĩ, wetagwo Bethilehemu Juda. Bethlehem Juda. Maikaraga bũrũri wetagwo Bethilehemu Juda. Rĩtwa Bethilehemu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga nyũmba ya mĩgate, house of bread. Na ndĩngĩgĩtwo nyũmba ya mĩgate angĩkorwo gũtiarĩ mĩgate. Nĩ tũratwarana, tondũ kũndũ gwĩtanagio na ũrĩa kũhana, githĩ tiguo? Kũndũ gwĩtanagio na ũrĩa kũhana. Rĩu gũkũ gwetagwo nyũmba ya mĩgate Bethilehemu tondũ gũtiagaga mĩgate. Gatũũra getagwo itũũra rĩetagwo Bethilehemu, na rĩo itũũra rĩrĩa inene, the town village nĩ Bethilehemu. Itũũra rĩu, taũni ĩyo nayo yetagwo Juda, nĩ bũrũri wa Juda. Juda rĩgĩtaũrwo nĩ kuga praise, Mwathani arogocwo. Ũũ nĩkuo andũ aya maikaraga, mũthuri, mũtumia wake, anake ake erĩ. Ngai agacoka akamahe bũrũri mwega mũno, bũrũri warĩ bũthi. Bũrũri ũrĩa mahetwo wahanaga gĩcigĩrĩra gĩkĩ gitũ gĩa Central. Nĩ njugaga ũguo atĩ ithuĩ Ngai nĩ atũheire bũrũri mwega mũno mũno. Watua mũrima, twaheirwo bũrũri mwega mũno mũno nĩ Ngai, atĩ bũrũri ũyũ rĩrĩa kurĩte mũno, nĩ hinya mũno ũkore andũ Central magĩtwarwo nĩ maĩ. Nĩguo nĩ hinya mũno rĩrĩa kwarĩte mũno ũkore Central andũ magĩkua nĩ ng'aragu. Nĩguo gwitũ ti haraihu, nĩ haha Karũri Banana, na niĩ nĩ ngũrĩte ngĩonaga andũ maumĩte kũraya magĩũka mĩciĩ makĩhoya irio. Mũkũririkana mũndũ agoka na makũnia kana kĩondo akĩhoya aheo mboco, acoke oro kwao ndĩia na kũrĩa kũngĩ, na angĩ maumĩte ona Naroko kũraya mũno tondũ kwao gũtirĩ irio. Hĩndĩ ĩyo riũa rĩarĩte mũno, no ta maka hĩndĩ ĩyo riũa rĩarĩte mũno, wa Kamau-rĩ, marigũ make no maraciara, andũ aikaraga oro gũkũ. Thũkũma cia Wanjoki-rĩ, no iratuo. Atĩ Ngai nĩ atũheire bũrũri mwega mũno, ona rĩrĩa kwĩ ng'aragu tũtikoragwo twagĩte. No kũrĩ matũũra mangĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kwagĩa mbura nĩ thĩna, kwagĩa riũa nĩ thĩna, matimenyaga ona nĩ atĩa. Njĩrire andũ a Gĩthũngũ ngũmaririkanagia ũhoro wa mũtumia wĩho warehagwo habari-inĩ Citizen na NTV, Nation TV. Arehagwo o mwaka o mwaka o mwaka mweri wa kana. Mũtumia ũcio arĩ wa kũndũ gwĩtagwo Budalangi. "Serikali saidia." Nĩ mwamũririkana? "Serikali saidia sisi, watoto yangu sijui ameenda wapi, hata kuku yangu sijui ameenda wapi." Nĩ mwaririkana mũtumia ũcio? And it was given o mwaka mweri wa kana, hĩndĩ ya mbura ya njahĩ. Hĩndĩ ĩyo no nginya mũtumia ũcio arĩrehwo, tondũ nĩ kũgĩire maĩ, nĩ matuire na makua indo ciothe kwao. No niĩ kaĩ gũkũ ndirĩ ndona ũguo ĩ. Na ũngĩona andũ matwarwo nĩ maĩ gũkũ, nĩ ndamu yatua kana handũ maĩ marahingĩrĩirio. Ngai nĩ atũhete bũrũri mwega. Bũrũri ũcio rĩ tũhetwo rĩ, nĩ taguo kũrĩa arĩa mahetwo. Na ndinauga gũtirĩ mathĩna na gũtirĩ wagi, no ndaiga Ngai nĩ atũhete bũrũri mwega o ta ũrĩa andũ arĩa mahetwo bũrũri mwega wetagwo Bethilehemu Juda. Kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo atirĩrĩri bũrũri mathanaga rĩ, gũkĩgĩa ng'aragu bũrũri ũyũ wa Juda rĩ, Bethilehemu Juda, itũũra rĩrĩ rĩ, gũkĩgĩa ng'aragu. Na ng'aragu ĩrehagwo nĩ itũmi nyingĩ. Kũngĩaga mbura nĩ kũgĩaga ng'aragu, githĩ tiguo? Kũngĩgĩa mbura nene ningĩ mũno makĩria nĩ kũgĩaga ng'aragu, githĩ tiguo? Kũngĩgĩa mbara nĩ kũgĩaga ng'aragu. Kũngĩgĩa kĩng'ũki ta hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na ihinda rĩa COVID-19, nĩ kũgĩaga ng'aragu. Gũkũ Bethilehemu Juda rĩ, gũkĩgĩa ng'aragu, no maandĩko matitwĩraga ng'aragu ĩno yarehetwo nĩ kĩ, no nĩ twĩragwo nĩ kwagĩire na ng'aragu. No tũratwarana, rĩrĩa kwagĩire ng'aragu rĩ, andũ aya rĩ, mũthuri ũyũ gwĩtwo Elimeleki agĩciria gũcaria ũteithio na wagĩrĩru wa bamĩrĩ yake, akĩoya andũ ake akĩmaruta Bethilehemu Juda, nyũmba ya mĩgate na kĩgoco, akĩmatwara bũrũri wetagwo Moabi, kũndũ kwarĩ gwa thũ ciao. Ndimenyaga na nĩ ndĩratuĩria ndeto icio maandĩko-inĩ, kĩrĩa gĩatũmire Elimeleki acagũre gũthiĩ Moabi, tondũ wathoma ũhoro wa Moabi kwĩragwo atĩrĩrĩ, gũtiakũraga irio, no kwarĩ kwega mũno gwa kũrĩithia mahiũ, because it was a plateau, kwarĩ kũndũ kũrĩa kũigananu mũno, na koguo gwakiura maĩ nĩ marahaga. Ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire acagũre gũthiĩ bũrũri wa Moabi, no kwao nĩkuo gwĩta nyũmba ya mĩgate. Oima kwao kũrĩa gwĩtagwo nyũmba ya mĩgate, athiĩ bũrũri wa thũ, athiĩ bũrũri wa thũ ciao kũrĩa gwetagwo Moabi. No tũtwaranĩte na athiĩ agĩkinya kuo, gĩtũũra kuo. Gĩtũũra kuo na agĩtũũra kuo. Ithuĩ tũngĩheo mweke wa gũcagũra, ona ithuĩ tũngĩcagũra kũndũ kũrĩa kwega mũno gwa gũtũũra. Ithuĩ tũngĩheo mweke wa gũcagũra ta Elimeleku, tũngĩenda gũikara kũndũ ta Bethilehemu Juda, kũndũ kũrĩa maũndũ mothe me mega. Ndiũĩ nĩ aigana ũmũthĩ ũyũ, korwo nĩ mweke twaheagwo nĩ Ngai tũrio ũngĩenda gũciarwo kũ, ndiũĩ nĩ aigana mangĩcagũra gũciarwo Kenya. Niĩ kaĩ ndĩ ũmwe ũrĩa ũtangĩcagũra ĩ? Gwĩ kaba kwaria ma. Ĩĩ, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa matangĩcagũra. We kũndũ ũthiaga ũguo wahĩtũkwo nĩ gacubaru ũkambĩrĩria kwĩhũga ndũgatigakorwo nĩwe goka kuoya. Ko nĩ gũcagũra. Ti aingĩ tũngĩcagũra bũrũri wa Kenya. Especially waririkana ũrĩa economy ĩhana, ti aingĩ tũngĩcagũra gũciarwo gũkũ. Waririkana nĩ tũkuoya mbeca nyingĩ mũno tũthiĩ kũrĩa tũratindire Ethiopia mũthenya wa ira tũgĩcaria gĩtĩ kĩna, tũgaitĩrĩra mbeca nyingĩ mũno na mathibitarĩ gũtirĩ ndawa. Na arutani ti arĩhe, tũrerwo tũrahũthĩrire birioni 4. Na gũtirĩ ndawa thibitarĩ na andũ ti arĩhe mĩcara. Niĩ ndingĩcagũra, nĩ tũtigane na cia Kenya ticio tũkwaragia. No nakorwo no gũciarwo Kenya rĩ, no gũkorwo itũra rĩrĩa njiarĩtwo tirio ingĩacagũrire. Itũra ritũ rĩtagwo Gacorue. Nĩ ndona ndoigua ona ũrĩa rĩretwo. Nĩ ndoigua ũrĩa rĩretwo. Rĩtagwo Gacorue. Inyuĩ mũrĩ a Mũkũi. Githĩ mũtiraigua ũrĩa kũretwo? No gũkorwo tũngĩacagũrire Runda, Mũthaiga, Ruti ta icio. Korwo nĩ gũtua itua, no ũkorwo tiguo tũngĩacagũrire, tũngĩacagũrire kũndũ kwega mũno. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ, korwo macagũragwo, meragwo macagũre kũrĩa megũciarwo, matingĩacagũrire bamĩrĩ ciao. Matingĩacagũrire. Matingĩacagũrire. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ kĩhĩĩ kĩnini, cũcũ nĩ andũmire nduka. Andũmĩte kofta. Nĩ mũkũririkana kofta? Nĩ mũkũririkana kofta? Cũcũ andũmĩte kofta. Ndawa ya kĩhuti. Iratũ itiakĩrĩ nyingĩ koguo ndiarĩ. Ngĩthiĩ nduka kũgũra kofta. Nyumagarĩte ũguo rĩ, ngĩhĩngwo nĩ ihiga mũhĩngĩre mwega, itarĩ kĩratũ, rwara rũrũ rũnene rũkĩrũga. Ngiura ĩ, ngiura mũno. Ngĩcoka na mũciĩ ndĩrĩte mũno. Nĩwona kĩhĩngĩtwo. Ngĩcoka ndĩrĩte mũno. Ndakinya cũcũ aiguire ngĩrĩrĩra o kĩhingo-inĩ. Akiuma. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra nĩ ndahĩngwo. Kũ? Ngĩmuonia kĩara kiurire. Akĩnjĩra reke njũke, cũcũ agĩcoka nyũmba. Akĩũka na cumbĩ. Na cumbĩ wa cũcũ watukanagio na igata. Agĩũka akĩnyita kĩara kĩrĩa kĩngũtha cumbĩ na igata ka. Ndirĩ ndararakwo ũrĩa ndararakirwo. Akĩnjĩra nĩ ũgũtiga kuura. Akĩnjũria ĩkũ kofta. Atananjũria ĩkũ kofta rĩ, akĩamba akĩnjũria nĩkĩ ndeka, ngĩmwĩra nĩ kũhĩngwo. Cũcũ akĩnyita matũ, akĩhũra ĩ. Akĩnjũria ũkũhĩngagwo nĩ gũthiĩ ũrorete igũrũ, ndũgacoke gũthiĩ ũrorete igũrũ. Kĩhũra mbara theru. Agĩcoka akĩnjũria ĩkũ kofta, ngĩmwĩra ndinakorwo ndagũra, akĩnyita rĩngĩ. No ũgacoka ũtarĩ ndawa. Ngĩmwĩra ndahĩngwo ndeciria njoke, akĩnjĩra ũngĩathiĩ wĩ mũhĩnge ũcoke o rĩmwe. Rĩu korwo nĩ hĩndĩ ta ĩyo mũndũ acagũraga cũcũ, ndingĩacagũrire cũcũ ũcio. Ndingĩamũcagũrire. No ti kaingĩ tũheagwo mweke wa gũcagũra. Andũ aya nĩ moimagara, nĩ mathiĩ na makinya Moabi. Makinya kuo rĩ, magĩthiĩ magĩtũũra kuo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ maikarire mwaka ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, mĩaka 10. Ona angĩkorwo no ng'aragu yatũmaga moime rĩ, mĩaka 10 ng'aragu nĩ ĩkoragwo kuo. Ithe ng'aragu ĩyo ndĩathirĩte. Na ũmenye nĩ maikarire, twĩragwo atĩ anake aya magĩkinya kũhikania, ũmwe akĩhikia mũirĩtu, na ndekũhikia mũirĩtu Mũisiraeli, ekũhikania oro kũu bũrũri wa Moabi, akĩhikia mũirĩtu wetagwo Oripa. Ũrĩa ũngĩ agĩkinyĩrĩrwo nĩ kũhikania, ndegũcoka kwao, akĩhikania oro kũu, akĩhikia mũirĩtu wetagwo Ruthu. Matiagirĩtio kũhikania na Amoabi, no ũngĩthoma gũcokerithia maathani mũrango wa mĩrongo ĩrĩ na ithatũ, nĩ ta harĩ kĩrumi kĩa Ngai, tondũ merĩtwo ũrĩa ũkaciara na Mũmoabi, rũciaro rũu rũtikanatonye kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nginyagia rũciaro rwa 10, up to the 10th generation. Ithuĩ ndũkuona andũ acio matietĩkĩrĩkĩte. Na nĩ ũkũririkana Iburahimu rĩ, rĩrĩa onire nĩ akuhĩrĩria gũkua rĩ, etire ndungata yake etagwo Eliazaru, akĩmwĩhĩtithia atĩ Isaka akinya nĩ kũgĩa mũtumia, ndakareka ahikie atumia a itũũra rĩu, akamũtwara oro kwao kũrĩa oimĩte kũrĩ andũ ao, akamũcarĩrie mũka. Rĩu aya makinya nĩ kũhikania, na Isiraeli ti kũraihu, matiathire kũgĩra atumia kwao, mahikania oro gũkũ. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Elimeleku rĩ, gĩcoka agĩkua. Akua na tũtinerwo oragwo nĩ kĩ, ndaikarire mũno, mũriũ wa irigithathi Maharoni agĩkua. Akua ndaikarire mũno, mũriũ ũngĩ wa kerĩ Kilioni nake agĩkua. Nyũmba ĩrarĩ na andũ atandatũ, arũme atatũ na atumia atatũ. Erĩ makĩrĩ aciari Elimeleku na Naomi. Elimeleku nĩ akua, mũtumia atigwo e wa ndigwa. Ariũ ake erĩ makua, atumia aya arahikirie, ahiki aya tondũ nĩ ahiki, nao matigwo marĩ a ndigwa. Nĩ tũtwaranĩte? Magĩtigwo marĩ a ndigwa. Rĩrĩa gwakinyire hau, Naomi agĩtua itua nĩ egũcoka mũciĩ. Na akĩnyita thabarĩ agĩcoka, na airĩtu aya makĩmũrũmĩrĩra. Me njĩra akĩmera, cokai, tondũ ndamũrora ndĩona mũrĩ o airĩtu anyinyi, na anake akwa nĩ makuĩte na ndirĩ angĩ ndatigĩte mũciĩ. Koguo thiĩi mũkahike, nĩ ndamũrekereria, nĩ ndamuohora, thiĩi mũkahike. Makĩmwĩra, tũtigũcoka. Akĩmera, ndirĩ na anake, na ona korwo ndakĩhika ũmũthĩ na njiare ũmũthĩ-rĩ, mũtingĩeterera makagimara nĩgetha mamũhikie. Thiĩi. Oliver akĩona mũtumia ũyũ ena kaũndũ aroiga, akĩona reke we acoke. Ruthu akĩrega gũcoka, akĩra nyina nyaciarawe, nĩ andũ anyu magatuĩka andũ aitũ, Ngai waku agatuĩka Ngai wakwa, kũrĩa ũgatũũra nĩkuo ngatũũra. Na magĩcoka nake. Ũrutani wa mbere na wa goro mũno mũno ũrĩa ngwenda tuone thĩinĩ wa ũhoro ũcio, ona waga kũnyita ũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũthiĩ ũkĩririkanaga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũtuonia ũrĩa andũ mekuma nyũmba ya mĩgate magathiĩ bũrũri wa thũ ciao tondũ nĩ kwagĩa ng'aragu. Ũmenye gũtirĩ kũndũ gũtagĩaga ng'aragu. Gũtirĩ kũndũ gũtagĩaga ng'aragu. Na mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ, ndendete gũthĩnĩka mũno. Ombĩtwo kaũndũ bani mũno atĩ mũndũ atũrage eciragia harĩa hangĩ nĩ hega gũkĩra harĩa arĩ ũmũthĩ. Ĩ, mũndũ atũraga eciragia grass is greener on the other side in comparison to where they are. Mũndũ akandĩkwo wĩra mwega mũno, no nĩ atanyaga ũrĩa angiuma kambuni ĩyo athiĩ kũndũ kũngĩ, tondũ eciragĩria kũu kũngĩ kwĩ wĩra mwega gũkĩra kũrĩa akoragwo. Mwana ona ũguo? Ĩ, ona kũrĩ o mũndũ gũkũ ĩria ndini ũracaria kanitha ũngĩ, tondũ nĩ arona kũrĩa kũngĩ ta gwĩ kwega gũkĩra gũkũ. Nĩwe mũndũ ũranjĩkĩra mathabu ũrĩa ekũnũmĩrĩra, kindĩriai kwanyu. Tondũ mũndũ ambĩtwo agĩciragia kũu kũngĩ nĩ kwega gũkĩra kũrĩa arĩ. Mwathani arogocwo. Gũkũ kũrĩ atumia mahikire. Ekaga mathabu akoria, rĩu mako ndahikĩire ũrĩa wanjũrĩtie wa mbere, tiga ndamũregire nĩ gũtondoira. No gũkorwo ingĩikarĩte mũtũrĩre mwega gũkĩra ũrĩa njikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩ o gũkũ. Na arĩ korwo nĩ ndahikĩire ũrĩa wanjogothaga twĩ cukuru, marĩ o gũkũ. Tondũ mũndũ aikaraga agĩciragia harĩa hangĩ nĩ hega gũkĩra harĩa arĩ. Kũrĩ o athuri me gũkũ, na nĩ mandorete wega mũno, maroraga atumia ao makarigwo, rĩu ũyũ ma Ngai mwathani rĩ, na arĩ korwo tiwe ndahikirie, na arĩ korwo ndahikirie ũrĩa ũngĩ, na arĩ korwo ndahikirie ng'ania. Tondũ mũndũ ombĩtwo agĩciragia hau hangĩ nĩ hega gũkĩra harĩa arĩ. Ona Elimeleku rĩ, na mũtumia wake Naomi rĩ, meciririe Moabi nĩ kwega gũkĩra Bethilehemu Juda. Itũũra rĩmwe rĩ, Cibũ agĩire na macira maingĩ mũno mũno ma mĩciĩ, ma athuri na atumia. Macira makĩingĩha mũno, macira ma athuri na atumia. Agĩta baratha, akĩanĩrĩra akiuga, nĩ macira marĩa maingĩhĩte gũkũ. Na ũrĩa gũkũ mũthuri aroka kũnjĩra ũrĩa mũtumia wake atarĩ mwega, mũtumia ũrĩa mũthuri wake atarĩ mwega. Rĩu ndamũhe mũthenya mũna, mũndũ wothe ũnogetio nĩ mũtumia wake akamũrehe wabici. Wothe ũnogetio nĩ mũtumia wake agoka amũtige mũthenya mũna wabici. Na mũthenya ũgĩkinya na atumia magĩtwarwo magĩtwarwo gĩthiĩ magĩtigwo wabici. Cibũ akĩmera thiĩi nĩ mũgũka hwaĩ-inĩ, no mũndũ ũngĩona ũngĩ mwega haha gũkĩra wake rĩ, no amũgĩre. Athuri magĩthiĩ ũira wa ma, magĩcoka hwaĩ-inĩ gũtirĩ wakorire wake, tondũ ũcio onaga atarĩ mwega onagwo nĩ Kamau e mwega, ũcio onaga atagĩrĩire onagwo nĩ Njoroge nĩwe mwega. Koguo rehire waku ũgĩũka nĩ athire na ũngĩ. Mũndũ mũmbĩre wake eciragia harĩa hangĩ nĩho hega gũkĩra harĩa arĩ. Mwathani arogocwo. No wone andũ aya moimagara mathiĩ rĩ, Naomi athiĩ agĩtagwo mũthaka ũyũ, agĩcoka thĩinĩ wa mũrango wa kerĩ rĩ, kiugo kiugaga atumia makĩmũtũnga, makĩmũtũnga to matimwĩrĩga mĩaka 10 ti ihinda inyinyi, makĩmũtũnga makenete mũno, makĩmũtũnga makĩmũinagĩra, makĩmũtũnga tondũ nĩ acoka mũciĩ, makĩmũinagĩra Naomi, Naomi, Naomi. Akĩmera, ndamũthaitha mũtikanjĩte Naomi rĩngĩ, njĩtai Mara. Rĩtwa Mara nĩ rĩgĩtaũrwo nĩ kuga ruo. Njĩtai Mara tondũ ũrĩa ndathire tiguo ndacoka, ndacoka ndĩ mũndũ wĩna ruo rũingĩ mũno. I am coming back with a lot of bitterness. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndigũtinda oroho, nĩ kũgĩaga ng'aragu, no kũngĩgĩa ng'aragu rĩ, kindĩria Bethilehemu Juda, kũu nĩkuo Ngai akũheire. Nĩ kũgĩaga ng'aragu, no kindĩrie Bethilehemu Juda, tondũ Ngai agĩũka gũgũcaria ndagathiĩ gũgũcaria Moabi, agathiĩ Bethilehemu Juda, tondũ nĩkuo akũheire. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aranyonia gũkũ kwĩna andũ mekuohete mĩrigo maumagare, nĩ moige ameni. Waigua marĩ o kuo, niĩ githĩ ndirakwĩra nĩ ndĩronio. Rĩu ndũgĩthiĩ wohore mĩrigo ũcoke mũciĩ ũkindĩrie Bethilehemu Juda, tondũ kũu Ngai angĩũka gũgũcaria agoka gũgũcaria kũrĩa agũtigire. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ bũrũri ũtarĩ ng'aragu, mĩciĩ nĩ ĩritũhaga na tũkahiũha gwĩciria atĩrĩrĩ, ndĩ mũthuri ndarora mũtumia wakwa ngona mũtumia ũyũ ta atarĩ mwega, ngona ũcio ũngĩ wa neighbor tarĩ we mwega, no ingĩnengerwo kiumia kĩmwe ingĩcoka gwakwa ngĩhũraga nũgũ na mahiga. Atumia nĩ monaga athuri acio angĩ tarĩ wega gũkĩra arĩa me kwao, na mũndũ akaima gwake na agathiĩ kũrĩa kũngĩ tondũ nĩ arona ta gwĩ kwega mũno. Ũcio nĩguo mũmbĩre wa mũndũ, akariganĩrwo gwake gwĩtagwo nyũmba ya mĩgate, akariganĩrwo gwake gwĩtagwo nyũmba ya mĩgate Bethlehem Juda, akariganĩrwo gwake nĩ nyũmba ya kĩgoco, na nĩ Ngai ũmũhete na nĩoĩ nĩwe ũmũhete, noka kũmũrora agoka kũmũcaria kũrĩa mũtigire. Mwathani arogocwo. Stick to your Bethlehem, kindĩria Bethilehemu yaku, tondũ ng'aragu ndĩtũraga. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũrango wa 3, hĩndĩ ĩrĩa Ngai athire gũcerera Adamu, athiĩ amũririe Adamu, kaĩ wĩha? Aramũria eha, tondũ harĩa amenyerete kũmũkora ndanamũkora ho. Ndũngĩũria mũndũ eha ũkĩmuonaga, ũragia mũndũ eha angĩkorwo ndũreka atĩa, angĩkorwo ndũramuona. Na ithuĩ Ngai nĩ okaga, na nĩ okaga na agatũcaria akarora kũrĩa tũrĩ. Ũngĩkorwo harĩa Ngai agũtigire tiho rĩ, nĩ egũgũcarĩrĩria mũno, no harĩa agũtigire ũngĩkindĩria ho, oka arĩgũkora harĩa agũtigire. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa kwĩhoka Ngai ũgarũranagia maũndũ, na aragarũrania mau wĩnamo, ti mangĩ, ti mangĩ. He is called the game changer. He is changing the game that we have. Ti ĩngĩ, nĩ ũyũ ũrĩa gũikarĩte, akĩnjũĩ niĩ na akamenya na marĩtwa makwa, akĩũĩ mabataro makwa ũrĩa matariĩ. Ngai anjũĩ mũno, na Ngai nĩ agarũranagia maũndũ biũ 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 biũ, akagarũrania agatua mũndũ kĩndũ kĩrĩa atararĩ hau mbere, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Stick to your Bethlehem. Ĩra mũndũ kindĩria Bethlehem. Ui, harĩa he mũthuri werwo arakara kagũikarĩte atĩa baba witũ? Kindĩria Bethlehem, kũu nĩkuo gwaku. Kindĩria Bethlehem Juda. Waingĩra thĩinĩ wa mũrango wa kerĩ rĩ, tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ mainũka mũirĩtu na nyaciarawe, makinya mũciĩ rĩ, gũtirĩ gĩa kũrĩa, no nĩ auga Ngai nĩ aririkanĩte Isiraeli, nĩ kũgĩte na kĩmera, tondũ andũ nĩ maragetha cairi na makagetha ngano. Rĩu nĩ makĩinũka, ahurũka ngari, mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Ruthu rĩ, Akĩra nyaciarawe, maitũ, njĩtĩkĩria nyumagare, tondũ nĩ hĩndĩ kũragethwo, thiĩ ndonye mĩgũnda-inĩ ĩno, nĩgetha kũrĩa andũ maragetha-rĩ, iria maratigia cia maitĩka-rĩ, thiĩ ngĩũnganagia nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Mũirĩtu mũgĩ, mũirĩtu wĩ kĩo-ĩ, mũirĩtu mwĩrutanĩria. Ndaugire ndambĩrĩirie kuga nĩ akuĩrĩirwo, ndambĩrĩirie kwĩĩta mũtumia wa ndigwa eterere mateithio. Ĩhĩ, erire nyina haha twaikara nĩ tũkũhũta. Na tondũ arora nyina nĩ arona ũyũ na hinya ndarĩ-rĩ, akĩmwĩra njĩtĩkĩria thiĩ arĩ niĩ, niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ, thiĩ ndonye mĩgũnda ĩno, nĩ hĩndĩ kũragethwo. Na nĩ amenyaga andũ makĩgetha nĩ magũithagia irio, thiĩ ngĩũnganagia nĩ metĩkĩrĩtio. Isiraeli ona mũndũ nĩ eragwo akĩgetha ndakagethe ciothe, atigĩrie mũthĩni. Koguo akĩmwĩra reke nyingĩre ndonye kuo, nĩgetha ndathiĩ kuo thiĩ ngore iria ireketio, ndĩciũnganie ciothe njũke nacio. Athani arogocwo. Mũtumia wĩ kĩ? Wĩ kĩo. Mũtumia wĩna kĩo kĩingĩ mũno. Wĩra ũrerutanĩria mũno. Na hau nĩho tũrona ũrutani, ũrutani witũ wa, wa kerĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ no mũhaka ithuĩ tũkĩhokaga na tũgĩetagĩrĩra Ngai na tũgĩtĩkagia Ngai, no mũhaka twĩrutanagĩrie. Mwathani arogocwo. Mwaka no mwerũ, ĩno nĩ thikũ ya 47 ya ũmũthĩ ya mwaka ũyũ, twĩna thikũ 366, ũngĩrutithania twĩna makĩria ma matukũ 300. The year is still young. Twĩrute na Ruthu atĩrĩrĩ, tumagare tũthiĩ tũgeke ũndũ, tondũ Ngai rĩ nĩ atũhete hinya na ũhoti wa gwĩka ũguo. Mũndũ wĩna ũhoti wa gwĩka ũguo. Bwana asifiwe. Mwanake twathomaga nake arĩ chairman wa CU, etagwo Steven Njoroge, na twaikaranagia nake kĩrathi, na arĩ mũhoi Ngai mũno mũno, na nĩ endete Ngai, na arĩ mũhunjia mũno Steve mũno. Nĩ etĩkĩtie Ngai atĩ tweka kĩgerio gĩa KCSE akanyita B plus. Ũyũ nĩ wĩtĩkio wa igũrũ, nĩ wĩtĩkio wa igũrũ. We ndigũkũria wanyitire kĩ, we nĩwe wendaga kũnyita B plus. No mwanake ũyũ rĩ, twathiĩ fellowship ya CU hwaĩ-inĩ rĩ, na yathomagwo kuma thaa 3:30 nginya thaa 4:30, andũ magakome rĩ, preps yathira 9:30, tũthiĩ fellowship ndagĩka 30, andũ magakome thaa 4, thitima ciahoragio 4:30. Ithuĩ twathiĩ twarĩkia ngwatanĩro tũgĩthiĩ gũkoma rĩ, twamũtigaga akĩhoya na akahoya, akahoya thaa 4:30 ĩgakinya, thitima ikahorio o akĩhoya, 5 ĩgakinya o akĩhoya, thaa 6 ĩgakinya o akĩhoya, 7 ĩgakinya o akĩhoya, 8 ĩgakinya o akĩhoya, okaga gũkoma thaa 8. Ũndũ ũcio ti mũhoi, ũndũ ũcio ti mũhoi, ti mũhoi. Mathaa macio mothe na maitũ mahoya maitũ nĩ ma raini igĩrĩ. Mwathani, to gũtirĩ maũndũ ũtoĩ. Ũkĩigua mũndũ ambia ũguo, ũmenye mũndũ ũcio nĩ kĩgũta kĩa mahoya. Ambĩrĩria kwĩra Ngai, nĩ disclaimer, to gũtirĩ ũndũ ũtoĩ, nĩgetha ndakamwĩre. Rĩu ũcio akĩrĩ mũhoi nginya thaa 8 cia ũtukũ. Rũcinĩ tuokĩraga thaa 11, tũkeharĩria tũgathiĩ breakfast, tũkorwo tũingĩrĩte kĩrathi 6:30. Mũndũ ũkomire thaa 8 rĩ, nĩ ekũhota gũkĩra 11? Nĩ ekũhota gũkĩra 11? Ona breakfast ndegũthiĩ. Tũkaingĩra kĩrathi 6:30, ndegũka. Tũgeka preps nginya thaa 2, tũgathiĩ parade, hĩndĩ ĩyo nĩguo egũka. Tũgĩthiĩ parade, tũkiuma parade rĩu tũkũingĩrania nake. Akĩraire akĩhoya Ngai akamũhe B plus. Tũgagĩthoma thaa 8 ĩgakinya, nĩ twakoragwo na lesson ya history, double lesson. Yambĩrĩria akambia kũgaya tũmĩgũnda. Mwanake cũngama, mwanake cũnga, mwanake cũnga, nĩ niĩ ndĩmũkĩria. Chemistry ĩgĩthomithio mwanake no toro, nĩ tondũ wa thaa iria akomire. Tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, tũkĩrĩkia kĩgerio biũ biũ, na ndũrabatara rocket science haha rĩ, nĩ ũgwĩciria nĩ anyitire B plus? Mũtarĩ wĩtĩkio inyuĩ kamũtetĩkĩtie Ngai, nĩ ũgwĩciria nĩ anyitire B plus? Nĩ anyitire ka ndanyitire? Ndanyitire nĩkĩ? Tondũ ndathomaga. Kũhĩtũka kĩgerio ti mahoya maiki, nĩ mahoya na gũthoma kũingĩ. Kwanja kũrĩa kũingĩ nĩ gũthoma, ti kũhoya. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ndekagĩra mũndũ kĩgerio. Ndĩmũtuĩrĩtie ĩ, ngona ndekagĩra mũndũ kĩgerio. Mwanake agũire agĩcora kamũndũ wega proper, na ndangĩcoka uge nĩ Ngai wamũgũithia, tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. Thutha wa gũtho wa kũhoya rĩ, abatiĩ gũcoka athiĩ kĩ atĩa agathome. Niĩ nĩ mũrona ta ndahĩtũkire, mũkĩndora nĩ mũrona ta ndahĩtũkire. Ũi atĩ aca, mũraiga aca, mũikarĩte thĩ mũhunjĩrio nĩ mũndũ wagũire, ona inyuĩ, ona inyuĩ biũ, tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. No mũhaka mũndũ erutanĩrie ona agĩtĩkagia Ngai, kana tiguo? Mwathani arogocwo. Nĩ tũraiguana na tũrĩ o mwaka mwerũ, nĩguo ndĩrenda gũkwĩra. Na no ĩtĩkie Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, no no kĩmwĩtĩkagia rĩ, ĩkĩrĩra ciĩko maũndũ macio matwarane. Bwana asifiwe. Atumia, mwathani arogocwo. Atumia, mwathani arogocwo. Gũkinyĩria hau, githĩ mũtimenyete kũina rwĩmbo rwa mĩrĩcamu na rũtingĩtũma ng'ombe nyotoke? Ũkũina mĩrĩcamu na no twarĩre ng'ombe maĩ, githĩ mũtimenyete ũguo? Tondũ wĩtĩkio no mũhaka ũtwarane na ciĩko. Ũndũ wa gatatũ na wa mũthia, mũirĩtu ũyũ rĩ, rĩrĩa athire akĩruta wĩra, akĩruta wĩra na kĩo, mũthuri ũrĩa warĩ mwene mũgũnda rĩ, akĩmuona, akĩona mũirĩtu mwĩthĩ, mũthaka na wĩna kĩo. Wĩmuona akĩruta wĩra, agĩtanda kĩa kĩa wĩra, akĩmwĩra mũirĩtu ũrĩa ndakarĩrio nĩ mũndũ. Na mũkĩgetha rĩ, rĩu mũrekie imwe kũu, mwĩrekithie ũguo tarĩ o mahĩtia ũguo, nĩgetha ndakage gĩa kũinũka nakĩo. Tagwo mũcoro. Mũthiĩ mũkĩrekagia imwe kũu, eciria nĩ kũrekia mũrarekia, no ndakage gwĩka atĩa? Hatarĩ Ngai ũrohithania waya. Airĩtu gakĩrogota gakĩinũka na nyingĩ. Nyina agĩkoria, ici ciothe waruta kũ? Ĩĩ nĩ kwa Boazu nyuma. Boazu ĩ, oh, ũcio nĩ wa nyũmba itũ. Icio nĩ tũkaria hau hangĩ ndoka mũrango wa kana, tondũ mũthĩ tũgũkinyagia wa gatatũ. Ũcio nĩ wa nyũmba itũ. Agĩkĩmwĩra ũrĩa ũgwĩka, ũgũthiĩ wĩke ona nona nona, weterere Ngai. Na macũngĩrĩro mohoro, Ruthu akĩhikio nĩ Boazu. Kaine Ngai ũgarũranagia maũndũ. Mũirĩtu rĩ, ararĩ wa kũngania irio mũgũnda, Ngai oka atuĩka mwene mũgũnda. Ngai oka atuĩka, tondũ mũndũ ahikio nĩ mwene mũgũnda ndatuĩkaga mwene mũgũnda. Hau ona hakĩrĩ ũhoro wa gũtinda tũkĩarĩrĩria, tũtingĩarĩrĩria. Nĩ twetĩkĩrire tũhikagia atumia, twakĩte nyũmba ĩna indo ciothe, oka akaiga nĩ gwake. Nĩ twetĩkĩrire, nĩ twetĩkĩrire ũhoro ũcio, tũtikorwo na thĩna naguo. Ĩĩ ĩĩ, akaiga nĩ gwake na biũ biũ arakorire nyũmba. Mwathani arotũteithia. Rĩu andũ aya, nake mũirĩtu ũyũ ahika atuĩkire mwene mũgũnda. Njũkire ngũririkania atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ mararorete na kĩanda makarora na rũgongo, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Ngai ũcio wa Ruthu rĩ, e muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa Ruthu e muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe twĩtĩkagia na nĩwe tũrũmagĩrĩra. Bwana asifiwe. Ta imagine anake arĩa marekagia kũu, kĩtũrekerie kairĩtu kau, ũcio nĩwe wamathaga mathaka na Ngai ũcio nĩwe wekaga atĩa? Nĩwe wamathaga, nĩwe wameraga gũkũ gũgũikara ona gũkũ gũgũikara ona, tondũ Ngai nĩokire. Ngũrĩkĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩhoke Ngai ũgarũranagia, wĩhoke Ngai ũgarũranagia maũndũ, wĩhoke Ngai ũgarũranagia maũndũ. Na Ngai rĩ, agarũranagia maũndũ tondũ matiikarĩte wega na kwagĩa ng'aragu. Tugire atĩrĩrĩ, ũkindĩrie kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, na kwaritũha ũkindĩrie kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, na wĩra waga kwagĩrĩra ũkindĩrie kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, tondũ oka okaga agatiga maũndũ magĩrĩire gũkĩra ũrĩa aramatigire ira. Ũgũbatara o ũndũ ũmwe tu, ĩhoke mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wego arĩ nganja, ona wona thĩna iga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake. Nawe ndũgathikĩrĩrie. Menye wega ĩwĩtĩkĩrĩtie menyithia andũ Jesũ nĩ nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga aga muoyo a mwĩrĩ ũgathikwo. Ũrabatara o wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na ũmũmenye wega ũtarĩ nganja, ũcoke ũkire na ngoro ũmenye wega meciria mau ma mwĩrĩ waku rĩ karĩ atĩa mendaga. Rĩrĩa makwĩra mũtumia ũcio waku ti mwega rĩ, karĩ atĩa meciria ma mwĩrĩ mendaga. Rĩrĩa makwĩra mũthuri ũcio waku ti mwega rĩ, karĩ atĩa mendaga meciria ma mwĩrĩ. Rĩrĩa arata aku makwĩra atĩ ũguo ũreka tiguo kwagĩrĩire, magakuonia njĩra itagĩrĩire rĩ, karĩ atĩa mendaga. Ũkire na ngoro ũmenye meciria ma mwĩrĩ mendaga ũkaga kũgaya muoyo. Mwathani arogoca. No wakirĩrĩria kwa Ngai, mũrũ wa Ithe witũ, mwarĩ wa Ithe witũ rĩ, wakirĩrĩria kwĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ atokaga. Okaga because he's the game changer. Mũtumia ũmwe rĩ, etĩkĩtie Ngai mũno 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 mũno, etĩkĩtie Ngai mũno, na nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũthuri wake na agatigĩrwo ciana 5, na arutaga mawĩra ma kũrĩmia, na nĩ etĩkĩtie Ngai no arĩmũkagĩra, na nĩ arutĩte ciana ciake gwĩtĩkia Ngai. Harĩa aikaraga nyũmba na no ya gũkombora, agĩũka agĩkombora mũthuri ũmwe o nyũmba ĩno mariganĩtie, agĩkombora mũthuri, na ndũkeiyũrĩrie mũthuri ndarĩ na bata na mũtumia, nĩ ndĩrakũhe ũhoro. Agĩũka mũthuri na agĩikara nyũmba ĩno mariganĩtie. Mũthuri ũyũ rĩ, nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai, metagwo na gĩthũngũ atheist. No mũtumia ũyũ nĩ mwĩtĩkia, na nĩ okĩraga rũcinĩ tene mũno thaa 9 kũhoya, na akahoya mũno, na nĩ atindaga akĩina kũu. Na mũthuri ũyũ agathĩna mũno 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 mũno, agathĩna tondũ we ndetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Na akeraga mũtumia ũyũ, nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ ũtũraga ũhoyaga wĩtaga, tigana nake, gũtirĩ Ngai, gũtirĩ Ngai, gũtirĩ. Mũtumia akamwĩraga nĩ kũrĩ Ngai na we ũtigane na niĩ. Magĩikara magĩtũra. Mũthenya ũmwe rĩ, nĩ kwagĩire ng'aragu gwake o ta ĩyo twathoma ya maandĩko. Mũtumia agĩthirĩrwo nĩ irio, na indo cia nyũmba nĩ ta ciĩranaga, ciatua gũthira cithiranagĩra hamwe. Harĩa ngasi yathirĩra, oma oma ũmenye maguta matitigĩtie hanene gũthira. Harĩa maguta mathira, ũmenye tokeni ndĩtigĩtie hanene yambĩrĩrie kũrĩra. Kana no gwakwa indo ithiaga ithiranĩire ũguo, ndimenyaga nĩkĩ ciĩranaga. Rĩu mũtumia ũyũ agĩthirĩrwo nĩ tũindo twake tuothe. Indo nĩ ciathira na gũtikaire. Ĩĩ, kũrĩa erega kũruta wĩra ti mũrĩhe, na ena mabataro. Agĩũkĩra rũcinĩ rũmwe tene mũno, mũtumia ũyũ akĩhoya anĩrĩire. Mũthuri ũrĩa akĩgurumũka akĩigua mũtumia akĩhoya, akĩigua mũtumia arera Ngai amũhe tondũ nginya ndarĩ irio. Akĩigua ũrĩa aratarĩria Ngai amũkĩre tondũ ciana ciake ciahota gũtindĩra kana irarĩre. Mũthuri nĩ tondũ nĩ arakarire nĩ mũtumia ũyũ mũno na ũrĩa mũgiaga na mahoya. Rĩrĩa aiguire ũrĩa arahoya, akĩmenya mũthenya wa mahoya makwa gũcoka nĩ ũmũthĩ. Gĩeterera gũkĩe, kiuma agĩthiĩ arĩ na ngari. Agĩthiĩ shopping mall ĩrĩa yarĩ hakuhĩ mũno na gwake. Shopping mall ĩrĩa ĩ hakuhĩ na gũkũ ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Shopping mall ĩrĩa ĩ hakuhĩ na gũkũ? Ĩtagwo atĩa? Ĩ nĩ ĩyo Two Rivers, Carrefour. Na andũ a Mũkũyũ-inĩ Carrefour ti Carrefour. Haya, agĩgĩthiĩ kũrĩa Carrefour ya kwao. Agĩthiĩ akĩoya trolley akĩambĩrĩria kũgũra indo, agĩkĩraga trolley-inĩ. Akĩgũra maguta marĩa mega mũno ma kũruga. Ĩ nĩ marĩkũ? Elianto, nĩ ndona mũrugaga na marĩa ndugaga namo. Haya, akĩgũra maguta marĩa mega mũno ma Elianto. Rita 10 agĩkĩra trolley-inĩ. Agĩthiĩ raini ya mĩtu ya ngano. Nĩ mũtu ũrĩkũ mwega mũno wa ngano? Eh? Aca kabagara nĩ wa ngima, tigai gũtũhĩngĩca. Akĩgũra mũtu wa X kana Ajab, akĩgũra agĩkĩra harĩa. Akĩgũra kabagara agĩkĩra harĩa. Akĩgũra mũcere ũrĩa mwega mũno wa picori wĩtagwo atĩa? Eh? Pearl. Agĩkĩra harĩa, he mũndũ ũroria no mũcere ũcio ĩ, Ngai no arĩgũkinyia hau wa kũgũra Pearl. Agĩkĩra harĩa, akĩgũra cukari ũrĩa mwega mũno wĩtagwo atĩa? Agĩkĩra harĩa turori-inĩ, akĩgũra indo nyingĩ turori ĩkĩiyũra, ĩkuanĩte gũkuana. Gĩcoka agĩthiĩ harĩa harĩhagĩrwo, nĩ hakoragwo hacurĩtio tũkandi, akĩgũra gakandi gatandĩkĩtwo kĩndũ, akĩrĩha indo iria na agĩpakĩrwo cia mbeca nyingĩ mũno, akĩrĩha na kandi. Gakandi gaka agũrire rĩ, agĩkandĩka wega hau na gĩthũngũ na ndemwa nene, sent from the devil. Indo ici cioima gwĩ caitani. Agĩcoka agĩkĩra mũhuko-inĩ, agĩkĩra ngari, agĩthiĩ, agĩthiĩ agĩciga harĩa mũrango-inĩ wa mũtumia. Mũtumia arĩkirie kũhoya, ambĩrĩria kũina. Indo nĩ agĩgĩtiga atirania hau. Na mũthuri akĩingĩra gwake agĩeterera. Acũthĩrie gatirica-inĩ one mũtumia. Nĩ aiguire mũtumia nĩ akira, akĩigua mũrango nĩ wahingũrwo. Agĩcũthia akĩona mũtumia nĩ ona mĩhuko mĩingĩ mũno ĩkuĩte irio. Mũtumia ũrĩa akĩrora indo i mũrango-inĩ hake, agĩta ciana ciake ciothe ithano. Akĩmera ũkai. Akĩambĩrĩria kũrutania indo akĩmaneaga magabange kabati. Akĩmanengera indo magĩtonyagia nyũmba thĩiniĩ, magĩtonyagia ĩndĩ wainĩte ĩ, tondũ Ngai ndarĩ oka ihinda ta rĩrĩ. Onawe ugaga igũrũ nĩ rĩagũkirĩire. Ainĩte ĩ mũno. Mũthuri ũrĩa akĩigua ndangĩkirĩrĩria kiuma, kiuma. Agĩkinya nja agĩkora indo ikirie gũthira. Akĩmũria we, ĩ, ĩ, akĩmũria ũkwenda ngũteithie atĩa? Akĩmwĩra indo ici wakora haha, ĩ, na woya na wambia kũingĩria nyũmba, ĩ, ko ũtanenda kũmenya nĩ ciao? Akĩmũria nĩkĩ? Akĩmwĩra ndũngĩkora indo haha na wambĩrĩrie kũingĩria. Mũtumia akĩmũria nĩkĩ? Mũthuri akĩmwĩra hau thĩinĩ hauma na gakandi. Mũtumia arario akĩnengera ciana mĩtu, cukari. Ĩ gakandi nĩ ndona. Akĩmũria ko ũtoĩ gũthoma? Gũthoma nĩ njũĩ, mĩcere no araneana. Akĩmũria ko ũtananyita ũrĩa akoiga? Nĩ ndanyita. Akĩmũria we wĩtuaga mwĩtĩkia na ũrĩa wendete Ngai, na watũmĩrwo indo nĩ caitani na woya, na nĩguo wĩtuaga ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai. Mũtumia no indo araneana. Akĩmũria mũndũ ũyũ, ĩ, mũndũrũme ũyũ, mũtumia angĩrakario nĩ mũthuri amwĩtaga mũndũrũme. Mũndũrũme ũyũ, ngwenda ngũrie atĩrĩrĩ, wĩna ũndũ ũngĩ ũkwendaga kuga tiga ũcio? Akĩmũria, ĩ, we nĩ ũtũire haha ũtũhenagia ũrĩa wendete Ngai gũkũ, na ũrareherwo indo nĩ caitani na ũkoya. Mũtumia akĩhanda wega, ona nĩ ciathira mĩhuko. Arũgamĩte mũrango-inĩ. Akĩhanda wega, akĩnyita ũrĩa atumia menyitaga, meharĩria kwarĩria athuri. Gakombe ka mwana. Mũria mũndũrũme ũyũ ndakũria atĩrĩrĩ, wĩna ũndũ ũngĩ tiga ũcio? Nĩ ũndũ mainagia mũtwe. Na ngwĩciria marutagwo matanaciarwo, tondũ nginya kairĩtu gakwa karĩa kanini nĩ kainagia ke haha. Rĩu ngwĩciria kĩũndũ kĩu kiumaga nda magĩũka. Kĩmũria ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũyũ, ĩ, wĩna ũndũ ũngĩ tiga ũcio? Ngĩmwĩra aca. No nĩ ndamaka angĩkorwo no wamũkĩre indo ciumĩte gwĩ caitani. Mũtumia akĩmwĩra ta thikĩrĩria. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũgarũranagia maũndũ. Na Ngai ũrĩa hoyaga, ona ingĩmwĩtia, ona angĩtũma caitani, ndirĩ na thĩna, tondũ nĩ ndĩmũhoire na nĩ aiguire, na gũtirĩ mũndũ atangĩtũma ndĩkũmwĩta. It is immaterial kana onire atũme caitani. Ũhoro nĩ atĩ nĩ acokia anja na ndehera kĩrĩa itoima. Mwathani arogocwo. And I want to tell you people of Mukui today, ĩtĩkia Ngai ũgarũranagia maũndũ. Ĩtĩkia Ngai ũgarũranagia maũndũ, tondũ andũ arĩa metega Naomi Mara, rĩrĩa Ruthu ahikire na akĩrigithatha kĩĩ, no mokire gũcũgia kana, no mokire gũcũgia kana, o arĩa maigaga inei, no mokire kũinĩra mwana wa mwarĩ na makĩmwĩra Ngai nĩ akũririkanĩte. Ngai ũgarũranagia maũndũ arotũririkana. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgarũranagia maũndũ magaikara ũrĩa mataratũire. Nĩ gũkire andũ nyũmba-inĩ yaku ũmũthĩ marĩrio nĩ kiugo gĩaku. And you are the game changer. Mwathani, nĩ tũgũkwĩhokera mĩtũrĩre ĩno. Nĩ tũgũkwĩhokera maũndũ maya, nĩ tũgũkwĩhokera andũ aya, nĩ tũgũkwĩhokera mĩciĩ ĩno, nĩ tũgũkwĩhokera mawĩra maya, nĩ tũgũkwĩhokera ciana ici, tondũ nĩ ũgarũranagia, tondũ nĩ ũgarũranagia, tondũ nĩ ũgarũranagia, tondũ nĩ ũgarũranagia, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩremwo nĩ gwĩka. Ngai, Ngai wa Naomi, wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Twagwĩta nĩ tondũ wa andũ aya aku, Jehova, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũmacerere o mũndũ kũringana na bata wake, ũkĩgarũranagia, Ngai, ũkĩgarũranagia mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na Mwathani, arĩa moimĩte Bethlehemu Juda, ũmonie njĩra ya gũcoka mathiĩ kwao, tondũ kũu nĩkuo metĩire na nĩkuo kĩrathimo kĩao kĩrĩ. Ngai, twahoya ũteithio ũrĩa umanaga na kũrĩ we, o we mũtũũra muoyo, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai amũrathime. Mwathani, wĩra-inĩ waku no kĩo tũrute nginya rĩrĩa ũgatũiyĩra tũke gwaku mũciĩ. Ũriganĩrwo nĩ maũndũ mothe. Bethilehemu nĩ bũrũri wa kĩ? Eh? Ĩnakuo Juda? Aya, ĩ nĩ bũrũri wa kĩgoco. Tũtikoime Bethlehem Juda, tondũ nĩ bũrũri wa kĩgoco na bũrũri wa kĩ? Wa mĩgate. Kũu kũngĩ tũgũthiĩ, nĩ wega tũririkane ng'aragu ndĩtũragwo na ng'aragu nĩ yumagwo. Thank you mũno, mchungaji. Rekei tũrũgame na igũrũ tũhoere mũhothi. Indo ciothe njega, Mwathani, ciumaga kũrĩ we, na we nĩwe ũtũheaga. Rĩu tuoka na ici twakũrehere wĩ mũhothi wa kwĩyendera, ona Ithe witũ wa matu-inĩ, cirĩ iheo cia project ĩrĩa twĩ nayo. Twagũthaitha nĩgetha, Ngai, wĩtĩkĩre gũcioya ciothe moko-inĩ maku, tondũ nĩ twaciruta mĩhuko-inĩ itũ na ũndũ wa gũkwĩhoka, nĩgetha irute wĩra mwega ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku, na ithuĩ, Mwathani, twĩgwatĩre kĩrathimo, tondũ Ngai, arĩa maheanaga nawe nĩ ũmaheaga. Nĩtũteithie kũruta mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke ta magongona me muoyo, ona magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku, nĩgetha, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, mĩtũrĩre itũ ĩgũkenagie na tũgũciarĩre maciaro twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩgetha tũkona kĩndũ tũkarũgamia mbere yaku. Gĩcue, Mwathani, cirathime na ithuĩ tũrathime, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ, tũthiĩ na mbere na service ya gĩathĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ, na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, nĩ mwendaga gũkiranĩra, ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, kĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Rĩrĩa mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe, mwĩnyihĩtie, mũturĩtie ndĩ na ũhoreri. Tũthiĩ na mbere. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we, Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ, rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Tũgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Tũkũhera na ma nĩtũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ. Twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, twagũthaitha mathirĩte ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno gũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, wa Jesu Kristo Mwathani. Ngai mwene hinya wothe, ũrĩ Ithe witũ wa igũrũ, na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na mana arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti-itherũ Mwathani Ithe witũ ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgũkũgooca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku, ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tũtingĩeta gũkwĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtigakoretwo mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku na nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, getha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, na ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkana hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo icio iria wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo aatwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirio gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake o na gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, o nayo thakame yake nayo ndathime mũno. Ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Kĩo toguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikane. Mwathani ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩe gaka gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Jesu Kristo aitwo nĩ ũndũ waku, nĩ ikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ ĩitwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Tanambĩrĩria gĩathĩ kũrĩ andũ tũgũcokia gĩathĩ-inĩ akorwo nĩ mokire ũmũthĩ. Grace Wambui wa Wainaina, Margaret Gacikũ Njung'e, Charity Waithera wa Thiong'o, akorwo mekuo metĩkĩre. Yama. Mwĩhũgũrei mũrore na kũrĩa kanitha, andũ acio nĩ mũmoĩ? Ũyũ nĩ wa itũra rĩrĩkũ? Madamu wĩtagwo atĩa? Nĩ andũ arĩa ũrera aya itũra rĩaku. Atĩ mũtiraigua? Ũrenda gũthondeka atĩ mũtimoĩ? Nĩ mũmoĩ? Ndũĩ mũngĩkiuga mũtimoĩ chapter yao ingĩhingĩra oro haha. Aya nĩ maheo maiki. Margaret Gacikũ wa Njung'e. Grace Wambui wa Njenga kuma Nazarethi. Charity Waithera wa Thongo kuma Nazarethi. Nyokabi Mbũgua kuma Nazarethi. Nazarethi yumĩtie. Haya, atumia acio nĩ mũmoĩ? O mũndũ o mũndũ. Atumia nĩ mokĩte na makona athuri na tũgakinyania harĩa tũkinyanĩtie na nĩ maraiguire nĩ mekwenda gũcoka gĩathĩ-inĩ tondũ nĩ inyuĩ mwagĩcoka na nĩ inyuĩ mũreririre. Rĩu mũkĩmenyerere mũno mũno tigatũme tũnyũrũragio. Arĩa no arĩa tũracokirie gĩathĩ-inĩ kindly mwĩtĩkĩre mũtũrĩre wanyu ũgocithagie Ngai. Turiai maru. Kwĩna mũndũ wĩna kĩũria? Ndĩmamũkĩre? Ndĩmacokie gĩathĩ-inĩ? Nĩ inyuĩ mwoiga, koguo rĩu niĩ na niĩ ngwĩka ũrĩa mwoiga. Turiai maru tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno na gũgũtĩĩa mũno mwathani nĩ ũndũ wa atumia aya tondũ we nĩwe ũmoĩ o mũndũ o mũndũ rita rĩake. No othe nĩ magĩte na ihinda rĩa mũndũ o mũndũ gwĩthuthuria na makaigua nĩ mekwenda gũcoka ngwatanĩro-inĩ theru kũrĩa moimire na ũndũ wa itũmi citiganĩte. Na nĩ twagũthaitha mũno Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre kũmahe hinya. Moimire ngwatanĩro-inĩ rĩrĩa matuire itua rĩa kũgĩa na mĩciĩ na makĩgĩa na mĩciĩ na mwathanĩre ũrĩa ũtathanĩtwo nĩ kanitha Ngai na makĩhinga na rĩu nĩ mokĩte na tondũ nĩ kũrĩ na mĩciĩ mwathani twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kũmatungatĩra na kũmeka wega. Na nĩguo Ngai mwene hinya wothe ũrũgame nao na ũmahe hinya wa gũtoria mbara no nene rũgendo-inĩ no mwathani arĩa makwĩhokaga we nĩ ũtwaranaga nao hamwe nao. Twagũthaitha nĩgetha kumagia rĩu thutha ũyũ Ngai ũgarũre mĩtũrĩre yao o toguo watũririkania that you are a game changer. Nao mwathani macenjerie mĩtũrĩre na kũrĩa maremetwo gũikara ta kwenda gwaku Ngai ũmaiguĩre tha na ũmacokererie wendo-inĩ waku nĩ twagũthaitha. Na rĩu nĩ ndamamũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro theru kanitha-inĩ ũyũ wa St Mark's Mũkũi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Mwĩthiĩrei na thayũ, mũreke ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩguo mone mawĩko manyu mega nao magocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Amen. Akamenda thimeneyo ĩtũthambagia ithuĩ Mũrũ wa mũmwe wa Ngai nĩwe watũkuĩrĩire Njagĩrĩirwo no gũcirithio na ndingĩhota kwĩhonokia Nĩngwenda thakame ĩyo ĩtherie ndigacirithio Mũtheru mũno Mũtheru mũno Ndathambio thakame-inĩ Ũngĩtuĩke mũtheru Ene Jesũ nĩ Ene Jesũ nĩ akuire agĩkua handũ hakwa na Ngĩtuĩke mũtheru ma. Baba nĩnjĩhĩtie mũno, ngoro yakwa nĩ njũru ma. Ndĩna mehia maingĩ ũguo, mũhonokia ngaruta ha? Jesu nĩngũka rĩu, rũĩ-inĩ rũu rwa thakame, nĩruo rũninaga mehia, thambia ngoro there ta ira. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame-inĩ, no ngĩtuĩke mũtheru. Thakame ya Jesu ya goro, ndĩmũgũre nayo, ĩtheragia ngoro yakwa kwĩ guoya na nganja. Thakame ya magegania yaitirwo nĩ Jesu, ndathiĩ igũrũ no ngainaga thakame ya goro. Ndingĩtigĩra kana make, thahu nĩũthirĩte, nĩthambĩtio gũkĩra ira na thakame yake. Thakame ya magegania yaitirwo nĩ Jesu, ndathiĩ igũrũ no ngainaga thakame ya goro. Ndigacoka kũririkana mehia makwa mothe, tondũ Jesu nĩathambĩtie na thakame yake. Thakame ya magegania yaitirwo nĩ Jesu, ndathiĩ igũrũ no ngainaga thakame ya goro. Hĩndĩ yakwa ya gũthiĩ igũrũ rĩrĩa ĩgakinya, Jesu akangũra ndĩharĩirie tũthiĩ nake igũrũ. Thakame ya magegania yaitirwo nĩ Jesu, ndathiĩ igũrũ no ngainaga thakame ya goro. Thakame ya magegania yaitirwo nĩ Jesu, ndathiĩ igũrũ no ngainaga thakame. Rĩu Mwathani ndagũthaitha, ndũkandige ndĩ mehia-inĩ, ũka ũhonokie ũndute nduma-inĩ. Rĩu rĩu njoya Jesu oro ũguo ndariĩ, tondũ wangwĩrĩire. Rĩu rĩu njoya, ndĩ mwĩhia ndingĩteithia. Nowe wahota gũtheria na thakame yaku mwene, nduĩke mũndũ mwerũ. Rĩu rĩu njoya Jesũ oro ũguo ndariĩ, tondũ nĩwe wangwĩrĩire. Rĩu rĩu njoya, ndingĩhota kwĩyagĩria ndĩagio itekwenda, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ theria ngoro yakwa. Rĩu rĩu njoya Jesũ oro ũguo ndariĩ, tondũ nĩwe wangwĩrĩire. Rĩu rĩu njoya. Tũnyitanĩre ithuothe kũhoya na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya tene na tene. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nĩ tũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia nama maũndũ marĩa ma hitho mamũre, irio iria cia roho na nĩcio iria cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ tũrĩ ciĩga cia maigwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ arĩa magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtathiraga, nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie, Ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, o na twĩkage mawĩra marĩa mega mothe ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩo na arogocwo kũndũ guothe tene ona tene. Kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũnyitanĩre ciugo cia ũgoci. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, na nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai Ithe mwene hinya wothe. Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarwo wa mũmwe, we Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa Ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai Ithe witũ. Amen. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru ũgĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ magia rĩu na hĩndĩ ciothe. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani arona ngoro ici na acemanie na inyuĩ na agomane na inyuĩ mabataro-inĩ manyu. Thengiũ mũno, nĩ twakinyia service itũ mũthia. Twacemania mũthenya wa kiumia gĩikaro gĩkĩ tũrĩ, tondũ Ngai nĩ egũtũkinyanĩria kiumia gĩkĩ twaingĩra kĩa mũthia. Sunday nĩ the last Sunday. So the Lord bless you, choir. Rwĩmbo rwa kuma.